Omuthenya ndĩrenda twarie indo iria arogi mahũthagĩra kũiya destiny cia andũ na kũiya cioneki na kũiya gĩtũmi kĩa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ thĩ ũtarĩ gĩtũmi gĩake. Na okohe kĩndũ Shaitani aroga nakĩo nĩ destiny, nĩ gĩtũmi na kĩoneki na iroto ciaku. Demons kana agangari nĩ mahũthagĩra njuĩrĩ kũmĩka sure nĩ moya power yaku. Njuĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kĩrĩa wagĩrĩirwo okohe kĩndũ agũ nĩ kũmenyerera nĩ njuĩrĩ yaku. Sĩimũ na mũroreri witũ he handũ nginya ũtarabatara kwenjerwo. Okohe kĩndũ gĩa bata mũno na kohe kĩndũ aganga mahũthagĩra kũiya mũno nĩ nguo. Tauwe no heane destiny yaku through nguo yaku. Ukore ndũrahe na thĩna no kuma wahe nyina wa mũthoni nguo iria rĩ hingo ĩyo nĩguo destiny yaku yairwo. Nĩgetha aganga magwĩkie atĩ mahote kũnyita destiny yaku na mahote kũrehe mĩrimũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, moyaga nguo yaku kumanagia na hau rĩ magathiĩ makamĩrutĩra magongona na kumanagia na hau rĩ magakũnyitithania na mĩrimũ. Witchcraft nĩ moyaga tĩri na niĩ ndinoka gwĩkĩra andũ ũguo atĩ nĩgetha meke atĩ no ũma nĩ moyaga tĩri. Tau nĩ ũru mũno gwĩkĩra nginya makinya matheri tondũ witchcraft nĩ moyaga tĩri kumanagia na hau moya tĩri rĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere rĩ makinya nĩ marĩ irore. Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibuni sana thĩinĩ wa show ya muthenya wa umuthi. Na tutanakĩambĩrĩria show nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti iria ngoretwo ngĩkwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndĩnacio harĩa Kithioko iria ndĩrakwenderia ciringi 160 na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa arĩa mathiĩte na mbere gũtwĩhoka. Na nĩ ngũhoyaga tu mũrata wakwa gakwĩra atĩrĩrĩ wona kamũgũnda ta kau na wĩna opportunity ĩyo wĩna mbeca tiga kũrekaga gakũhĩtũke. Tũbũroti taku twanako nĩ mũraririkana ngĩambĩrĩria kũmwenderia ndamwendagĩria nginya 90 na rĩu citionekaga cia mbeca icio. Rĩu iria tũrona nĩ cia 160 magana merĩ ma 50. Ũguo you have this chance na mũgũnda ũcio ndigĩtie ndirona ta hena broti nyingĩ. Ũguo ngĩkorwo nĩ ũkwenda kũbuka namba ya thimũ nĩ 0715 99 9909 0715 99 9909 no na niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 333313. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment whereby ũkaigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6 na wabici nĩ ngĩmwĩraga wabici ya Tayari ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building third floor room 302. Oho nĩ ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ tũikarĩte nao o gwa kahinda kanene kũigana more than 5 years. Ũguo nĩ kambuni ya kwĩhokeka tondũ tũtirĩ tũigua icio yothe ũhoro wĩgiĩ title na maũndũ mangĩ maingĩ. So mwĩtĩkĩre kũ-invest na project ĩno. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie we wĩ hau na no wende gũkorwo gĩtũjoin gwĩka courses iria twĩnacio. Gwĩraga twĩna short courses, skill based courses, twĩna certificate, diploma, maũndũ macio mothe in film production, videography, photography, na hena video tũraheana cia creative videography with AI tukakuonia kũhũthĩra application cia AI, video cia AI gũ create video icio. Twĩna digital journalism, digital marketing, electric engineering kũreke ngwĩre maũndũ mathiĩte magĩrĩte. Wenda maũndũ ta CCTV installation, solar installation, electrical installation, maũndũ macio mothe twĩna mũgũkũ na DJing, maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ũngĩtũhũrĩra thimũ kũgerera 0724 333313 0724 333313 nĩ ũkũhota kũheo information yo yothe tondũ maũndũ macio ndagweta haha no manini no tũnyite na namba ĩyo ya thimũ na mwĩ karibu sana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩre tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũgeithia eroreri aitũ mũrĩega mũno mũno nĩ njũĩ mũrĩega na Ngai nĩ amũmenyereire ithuĩ nĩ tũrĩega na tũgacokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo magĩtuona haha ndĩna ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura na all the way from CCI Umoja 3 tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. So wĩ karibu mũno nĩ njũĩ ti ng'eni kũrĩ we na nĩ mũtwĩroreire o gwa kahinda ũguo nĩ njũĩ maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo nĩ mũrakorwo mũkĩmenya wega. So mwĩ karibu sana nĩ ũndũ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Sam ndagĩ kũnyita ũgeni. Ndanyitĩkĩra kũnyitĩka ũgeni. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ũkwega na Ngai. Nĩ ndĩ ũkwega. Jesu nĩ mũthamaki. Amen. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Nĩguo. Na niĩ tũtirĩ ndũgũ na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte niĩ ndĩ mwana. Wĩ mwana. Thĩinĩ wa ũthamaki. Nĩguo. Niĩ ndũngĩgaya gwakwa.
tone ndo guturi niguo no mwana wakwa ena kihoto niguo ya kuga indo ciakwa uguo riu wewe na kihoto riu ni na kihoto niguo ya kuga indo cia Ngai niguo tonde mwana thiini wa thamaki wake amen amen thank you muno ni wagioka ha muthenya wa umuthi akena muno ni gucererwo niwe niguo na tabarĩra ĩno itũ nĩ tugaga nĩ ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho na ya kũhingũra andũ maitho na nĩ ngĩkenaga mũno rĩrĩa tũreka ũguo niguo na he mũtumia ndĩronire comment arauga nĩ ateithĩkĩire mũno thĩinĩ wa show ici na akoiga na njĩra nene mũno tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ andũ monaga makaigno no coming to a point of tarĩngĩ show iria twĩkaga nĩ ũkoragwo ũkĩmenya maũndũ mothe matiĩkĩkaga oro ũguo niguo mekĩkaga na gĩtũmi ũguo wĩ karibu mũno asante sana nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ njega mũno mũno niguo na nĩ gũteithia andũ aingĩ niguo karibu sana asante sana ndakena mũno niguo tondu wa gũkorana na thayũ wa Ngai njuga ũkohe kĩndũ tũcokagĩria Ngai ngatho nakĩo niguo nĩ gũtũhe thayũ ona tũngĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkorwo na thayũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno niguo rĩu kwĩ bũrũri ũrarũa wĩtagwo Iran thaa icio na mũndũ ũrarĩa kanyama gake ona itumbĩ rĩake ndangĩhota kũrĩrĩa wega tondũ matirĩ na thayũ ona tũkĩagaga tũkĩhoyagĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũteithia kũgĩa na thayũ thayũ ũyũ twĩ naguo nĩ Kristo ũtũmĩte tũgĩe naguo koguo nĩ wega mũno gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thayũ ona tũngĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe inyuĩ andũ arĩa mwĩ nja wa bũrũri inyuĩ andũ arĩa mwĩ bũrũri-inĩ ona inyuĩ andũ arĩa mwĩ nja wa bũrũri mũngĩigua Kenya ndĩ na thayũ nĩ njũĩ mũtingĩkorwo na inyuĩ mwĩ na thayũ koguo Ngai nĩ atũtugĩte na thayũ nĩga kũmũcokeria ngatho na kũmũmbararia amen amen karibu sana nĩ ngwenda tũkĩingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũtiga rĩngĩ nĩ nyonaga rĩngĩ twĩ hakuhĩ ithaa rĩmwe ũnjĩraga tũtirĩ tũraingĩra rĩngĩ tũgakorwo haha mbere nĩ tũkwarĩtie mũno na tondũ nĩ ndĩramenya nĩ njega na nĩ gũteithia andũ rĩ tũtigakĩrĩe mathaa maingĩ at least nĩgetha mũndũ agĩkorwo athikĩrĩria na eruta kaũndũ nĩguo mbere ya tũingĩrĩte nĩ ngwenda ũhe tu ndagĩka ĩmwe nĩguo tũhoe amen tũhoe nĩguo Jesũ mwega gatũrũme gatheru ka Ngai nĩ twagũthaitha thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũrehe handũ haha twarĩrie mĩtũrĩre ya andũ aku mwathani andũ arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma nduma nĩ twamohora arĩa arwaru mwathani nĩ twatangatha kũhona kwao arĩa mũthamaki matarĩ ciana na nĩ mabatara kũgĩa ciana mũthamaki nĩ twarĩria nda icio ciao na kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ ciagĩa na hinya wa gũkua ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki mohetwo nĩ maũndũ ma nduma arĩa marotaga iroto cia andũ arĩa makuire arĩa marotaga makĩheo irio thĩinĩ wa iroto nĩ twakania roho ũcio na twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai aya mũthamaki matikorota na andũ makuire aya matikũheo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twamohora Ngai nĩ twamatigithũkania maroho marĩa moru marĩa mokaga kũhinyĩrĩria andũ aku nĩ twaingata roho ũyũ jinamisi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao roho wothe wa njohi roho wothe wa gĩkuũ roho wothe wa mĩrimũ nĩ twaũingata thĩinĩ wa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgĩthiĩ na mbere Ngai nĩ twaria presence yaku Ngai ĩkorwo hamwe na ithuĩ tũtikwenda Ngai gwĩtongoria ĩndĩ mũthamaki nĩ tũkwenda ũtũtongorie twaregana na maroho mothe ma confusion thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatanga mũthamaki anga zitũ itikũnyitwo nĩ mapepo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twarathima mũndũ wothe ũratwĩrorera arĩa megũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũthamaki nĩ twaria kaba igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao aya matikumĩra kwago kana kworagũri na nĩ twatangatha aya mũthamaki nĩ wa mahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen thank you karibu sana asante sana ũmũthĩ nĩ twoka haha nĩguo ndĩrenda twarĩrie mwĩroreri witũ haha tugaga mũtũrĩre wothe nĩ kĩroho nĩ ũngenagia mũno nĩ ũkoretwo ũkĩhosti andũ haha rĩngĩ makaria maũndũ marĩa rĩngĩ managerera na makaria maũndũ marĩa rĩngĩ mehitho-inĩ nĩ njĩra ya gũtũhingũra maitho na kũhũra ũndũ maũndũ marĩa twaragia haha mũhũri ũmũthĩ ndĩrenda twarie indo iria arogi mahũthagĩra kũiya destiny cia andũ na kũiya cioneki na kũiya gĩtũmi kĩa mũndũ number 1 gũtirĩ mũndũ tarĩ gĩtũmi gĩake nĩguo Ngai agĩkũmba na agĩkũrehe gũkũ thĩ nĩ warĩ na gĩtũmi na nĩ gĩtũmi kĩega gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ thĩ ũtarĩ gĩtũmi gĩake na okohe kĩndũ Saitani aroga nakĩo nĩ destiny nĩ gĩtũmi na kĩoneki na iroto ciaku ĩno gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩroto gĩake ũmũthĩ ũngĩũria mwana mũnini endaga gũgatuĩka kĩ
ungimaka muno ungiagikwira mutwari wa ndege ona muthi nginya andu ingi muno maratwirorera haha na ndui kana kiria wendaga gugatwika kana nikio we uri agiko kiria wendaga gugatwika kana kio nikigiaku kiria wonete tikio ri either korwo nikiairo kana kumuragi na hu nikia daifatiro na niwega muno kumenya destiny cia andu niciagwo na njata cia andu niciagwo niguo tumenye njira iria Satan yahuthagira kuiya njata niguo kana nijuga andu makiuga haha mundu ucio ni airwo njata yake ne tugaga ne njata ni airwo no andu matihotaga kuga atiriri njata iyagwo atia kana gutariria na nikio njukire haha nigetha ndaririe njata ya mundu uria iyagwo kana ikadaifatwo na indo iria ihuthikaga ni arogi indo iria ihuthikaga ni anabia maheni kuhota kuiya na kudifat destiny cia andu njuga gutiri mundu tari mwamuro wake kana mwito wake kana gitumi giake no urore thiini ibuku ria Agalatia 1:15 kiugo kia Ngai kiaragia iguru rigi mundu witagwo Paulo aigaga atiri nie ndamuritwo ndinda ya maitu koguo Paulo amuritwo enda ya mami wao ni agatwika mundu ni akahuthika ni Ngai no ungiro wone ri Paulo arahuthika handu ha kuhuthika ni Ngai ri arahuthika guthukia kana kuhura kiria mwenyewe agatwika tondu guo niguo Satan ekaga andaifataga destiny citu handu ha twike gitumi gitu ri tukamberia kuhura gitumi gitu niguo ugakora kumanagia na hindi ciothe na niguo kuga hindi ciothe waga gwika gitumi giaku ri no nginya ukorwo ni ndire ukona stagnation na igo ukora tiri nikuri na maundu maku marakua mathini wa mutoro waku undu cio ngi nigwenda kwaria ati Ngai ni ahuthagira andu na maita maingi no uhote kumenya nginya destiny ya mwana waku one munini na muciari wothe tiga ni kuria twagaga wigirereki Simon wagu ni kumenya mwana waku munini uyu no niguo nigetha uhote kuhoera gitumi giake na kumunengera na thiini wa gitumi giake tondu tagu ngirora wone ri mundu ta Samuel ri Ngai ri ndari munabii no mamu wao thutha wa gu confess ati mundu ucio ni munabii ri amuneanire gitumi giake na ndrona Samuel agistura thiini wa gitumi giake tondu no one mundu witagwo Musa thiini wa ibuku ria Thama 2 kiugo kia Ngai getaragiria uria ciana cia tuhi hingo iyo cioragagwo no Musa tondu ari munabii ri mamu wa Musa muciara ri akiuga mwana uyu tu mwana wa kawaida mwana uyu ri ndekuragwo na kumanagia na hau ri akimwoya akimuhitha riu ni wega muno kumenya atiri ni kuhithaga ciana ciaku ni kuhithaga destiny ciaku koje kiugo kia Ngai kiugaga oire mamu wa Musa oire gakabu agigathingana rami iyo ni ark ni thabina akimuiga haria na akimuire tu wa Farao ri agithii gwitha bari akiona Musa akimwoya agithii akimuiga nyumba-ini yake ndenda kwaria maundu maya tondu umenye taru Simon mbere ya tuingirite hau ri Ngai ni ahuthagira ciana muno na njira igie iroto taru mwana waku no arote kiroto na no hote kumenya mwana ugatwika munabii no hote kumenya mundu ukahuthwo ni Ngai no hote kumenya mundu ugatwika pastor juga koni ni ndamenyire kana my mom ona gutwika ni akuire kio gwetikia gweciria Satan amuragire nigetha ndakanae gukanyitirira kioneki kiria gigiakwa ndakanae gukanyitirira kiroto giakwa ndakanae gukanyitirira mwito uria Ngai anjitite na mwamuro wakwa nikio giatumire Satan amurage tondu ni njuga ndi munini Ngai ni ahuthagira muno na njira iroto muno kurota maundu na ndarota maundu macio ri makahanika iyo ni njira imwe ya kuonania mundu ucio ni mucagura ni Ngai ona rure turariria agikorwo Ngai Simon akuhuthagira na njira iroto muno na mbire gukuhuthira kuma wi mwana ni kuonania o rimwe we wi muthure ni Ngai iyo ni njira imwe ya kuonania already Ngai ni akwamurite na kire kingituma riu kiheo kiu kana Ngai arute wira ni gugutwara haria kwagirire tatu umuthi Ngai amurite ni munabii na ndari hari hagirire andu acio matwikaga arogi andu acio matwikaga andu aguthocera andu mbugu andu acio mahuthikaga na family spirit tondu matianengeranirwo haria magirire riu ndire kwira aciari we wina muigiririki no hote kumenya mwana one agatwika president no hote kumenya mwana one agatwika kina hihi gitumi giake ni uhotaga kumuingiria thiini wa gitumi giake kana hihi urekagiriria destiny yake iwo tondu umuthi andu ingi muno turariria ha miturire yao Simon andu mena destiny nene muno toreni yakwa yiyitwo ta imagine urakora Pastor Sam ni agatwika muhunjia
ni akahoera andu ni agakura andu ni kuri andu magoka moko-ini ma Pastor Sam mohetwo mohorwo ni kuri andu magoka moko-ini ma Pastor Sam matari ciana magie ciana ni kuri andu magoka gwi Pastor Sam marwarite mirimu ya cancer na mahone cancer no Pastor Sam ri gitumi gia keri kana destiny ya keri ni adaifatirwo Pastor Sam anyuaga njohi Pastor Sam igitwo ni mutumia mukuru Pastor Sam na gukwa kiungaria takataka tondu destiny ya keri ni adaifatirwo na ikio twende kwaria andu haha riu maundu maya nigetha tumenye indo iria Saitani yahuthagira ku divert destiny cia andu kana kuraga destiny cia andu kana kuiya destiny cia andu na kindu kia mbere okohe kindu Saitani ahuthagira kana arogima huthagira muno kuiya destiny cia andu ni njuire okay njuire yaku Saimo twisia nari soso witu ni atwenjaga hingo ni ri andu menjagwo na magathi niguo na ndangia kwenjeire nja ona kwera akwenjera nja no nginya angia mekire sua no harogota njuire yaku yothe nima umiohe uthi umikie kioro tondu ni metikagia tiriri njuire yaku ri no iyo na kumanagia na hau ri ithi irutirwo magongona na kumanagia na hau ri inyitwo meciria maku na nikio onaga umuthi uguo ri mwiroreri witu na Saimori niguo no kure mwana waku ne njuire yake airo tondu gitumaga Saitani oya njuire kindu kia mbere ri njuire ni power koguo hindi turario horo wa njuire kuiywo ri demons kana agangari ni mahuthagira njuire kumeka sure ni moya power yaku niguo na ugira wone indo irie aganga mahuthagira ri aganga mahuthagira indo ciothe irakura kindu ta ndwara okay kindu ta njuire kindu giothe ki thiini wa mwiri kirakura tondu ni moya tiri kindu kiu ri ni kiri na hinya uria utumaga makure gikure ndire kuhatiriri witchcraft ni mahotaga kuingira thiini wa thi ya kiroho na makahota gukura na maundu maria makoragwo thiini wa kiroho no andu aria ahonoku ri tutihotaga kuingira thiini wa thi ya kiroho na gutaukwo ni maundu ma kiroho aya moyaga kindu na gitumi njuire ri ni moyaga hona kana gitio giaku nikio gitumaga wone makiya njuire riu makumanagia na hau ri no ni moya gitio giaku rikio ari mundu gatio urari mundu gateithio ni Ngai urari mundu ugatuika kindu gigutio na rina moya njuire yo ri magathie makemerutira magongona koguo makeheria gitio kiria giaku na gucio mwiroreri witu ni akunyita uria ndiraiga Samson ri ungirora wone ri kiria Delila areka ri arahota kuoya njuire yake na ndoyaga njuire ti nigetha munuhe asa oyaga njuire nigetha ahote kuhuthira destiny iria thiini wa Samson okay koguo arogi ni mahotaga kuiya njuire yao kana ku divert destiny cia andu nigetha kumanagia na hau mahote kumirutira magongona na nigetha njuire yo ri mamihuthire hinya uria wi njuire-ini ucio wa mwana waku ri mamihuthire riu makoro maiye destiny yo no ngirona njuire ri ni ikoragwo na DNA njuire ona DNA ikagwo kuhitukira njuire koguo njuire ni kindu gia bata muno kiria wagiru okohe kindu agu ni kumenyerera ni njuire yaku Saimo na mwiroreri witu he handu nginya utarabatara kwenjerwo ona niguo ndaririkana he kaundu ndaiguaga he rugano ndaiguaga o ici ciheanagwo guku mundu augire ati kuria athiaga saruni ri mutumia ucio oire njuire yake agikia muhuko riu karigo njuire ni yake agikia muhuko umenye ni kindu kia mbere ni oya njata yake ni oya power yake ni oya destiny yake kana no ahote kumidivert andu ingi wonaga agurukire wonaga guku makirogota takataka ri kiria kiairwo nigetha mahote gwika ati korogwo ni njuire okay tondu umenye njuire ihutanitie na meciria andu ingi nigetha meciria mao more wonaga andu acio mundu athire kinyua njohi mundu ucio athire agika maundu yani meciria make makihingicana hari mundu wina meciria mega hari mundu wathomete na kumanagia na hau ri ona githomo kiu giake ri ona ndatindanagira nakio ni njuire ihuthikaga kuhota kunyita meciria ma andu niguo koguo tukiaria uhoro wa njuire okohe kindu andu magune kumenyerera ni njuire muno ndienda gwikira guoya no o niguo uhoro ria wama ahaganga kana witchcraft ni mahuthagira njuire muno ku divert destiny yandu omuthe ndingi muno magurukite kana depression ginya mena depression kaigua te mundu ucio ena depression ya kuita no ginya kungiko he kindu kia huthikire Saimo ni njugaga haha nigetha
ngirathi no yuke haha kana okore mundu ati ni arari mundu mwega ni acenjio uguo maita maingi ithuĩ twĩciragia atĩ mũndũ ũcio agenda depression nĩkĩ mũndũ ũcio agũrũka nĩkĩ na ikio gĩtũmaga wone caitani rĩngĩ agĩkũrehe matũhũgũ nĩgetha tondũ ndarenda ũmenye chanzo nĩkĩ gĩekĩkire na mbere ndarenda ũgĩe na kĩhonia tondũ nĩ baba wa mawara nĩgetha ndũkae kũmenya kĩrĩa gĩekĩkire nĩgetha atũre amũgereirie gacĩra kau njuĩrĩ nĩ hũthĩkaga mũno no mũthĩ andũ aingĩ mũno tũrarĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao destiny ciao cienda ibatirwo na njuĩrĩ ciao simo ũkĩrĩ mũndũ ũngĩona mwana ũyũ nginya andũ mona hagira nginya mundu ciana mwana ũyũ nĩ iguaga gĩthomo mũno mwana ũyũ aratuĩkaga namba ĩmwe ũkore kumanagia na hau rĩ mwana ũcio rĩ ambĩrĩria gũtuĩka karigia ndinoka gũgwĩkĩra guoya no kũhotekeke he kaũndũ gathiĩ na mbere hihi nĩ njuĩrĩ yake oywo nĩgetha meciria make kumanagia na hau manyitwo meciria make ma gĩthomo destiny yake ya gĩthomo ĩhote kũdaifatwo na ĩiywo no mũthĩ andũ aingĩ mũno destiny ciao cidaifatĩtwo ikaiywo na gĩtũmi kĩao kũhũthĩka njuĩrĩ na nĩkĩo ũngĩthiĩ kwaganga andũ arĩa manathiĩ na maratũrorera haha tondũ njugaga andũ aingĩ mathiĩte matekũmenya number 1 no nginya ũtige njuĩrĩ no nginya ũtige njuĩrĩ no nginya magwĩtie gacuĩrĩ gaku nĩkĩ gĩtũmaga matige njuĩrĩ tondũ nĩ moĩ power ĩrĩa ĩkoragwo njuĩrĩ-inĩ na nĩkĩo njugaga haha nĩ ũru mũno nginya kũrota Caimo wenjetwo kuroto kiejo na ndunamenya no wakwenjo andu arĩa makurotaga atĩ nĩ arotirio kiejo na ndunamenya no wakwenja kumanagia na hau he gĩtĩo gĩaku kĩehera he hinya waku waiywo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ maũndũ marĩa mothe tũramarĩria njuĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ hinya mũingĩ mũno na nĩkĩo ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka Ngai araiga atĩrĩ we mwenyewe nĩ njũĩ nginya idadi yani ndĩ na ithabu rĩa njuĩrĩ cianyu angĩkorwo Ngai nĩ arahota gũtara njuĩrĩ rĩ how comes we ura expect njuĩrĩ ĩyo ĩna hinya ũrĩkũ angĩkorwo Ngai ena ithabu rĩa njuĩrĩ na we ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ithabu rĩayo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ithabu rĩao no aganga nĩ moĩ angĩkorwo Ngai ena gĩtũmi na njuĩrĩ nĩ oĩ nginya nĩ takuga ena bata na njuĩrĩ no nĩ yakorwo specific mandĩko-inĩ nĩ aramĩgute na ũngĩrona ningĩ Samson kĩrĩa enjirwo nĩ njuĩrĩ tondũ Delila nĩ oĩ amwĩrire hinya wake ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ tondũ njuĩrĩ nĩ ĩkoragwo na hinya wa gũtonga Caimo rĩu no ngorore ũguo niĩ ndĩ mũganga menye mũndũ ũrĩa agatonga nĩgetha hote kũija destiny yake kĩrĩa gwĩka nĩ njuĩrĩ yake gwethana nayo na nĩgetha kumanagia hote kũdivert destiny yake kana ndĩmĩiye na kumanagia na hau rĩ joy destiny ya Caimo through njuĩrĩ nĩguo okay nĩ ũru mũno nginya kũrota wenjetwo na kwĩ andũ ĩno menjagwo tĩguo tũraria real ona he mũndũ ũranjĩrire ũguo aranjĩra atĩ pastor niĩ thiaga kũhoya ngaigua ndamunywo njuĩrĩ na ngaigua ruo rũingĩ mũno ati ndatuĩka kuoya moko na igũrũ njiguaga ndamunywo njuĩrĩ na ngaigua ruo mũno ngaigua nĩ yagucio ona mũthĩ Caimo kwĩ andũ mokagĩra mũndũ enjetwo hatarĩ kĩroto ũgokĩra ũgakora atĩ njuĩrĩ yaku nĩ enjwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania we ndũngĩkona increase destiny yaku nĩ yaiywo nĩ wadivatwo he kĩndũ na ũkorora mũno angĩkorwo wana koma ũgokĩra wĩ mwenje urore muno thini wa mutoro waku he hinya waku kumanagia na hau wairwo he hinya waku wa gutherema wairwo he hinya waku wa guthii na mbere kumanagia na hau wairwo he handu destiny yaku ni adaifatirwo kana ekiywo kana we muturire uria wikaraga ti muturire waku wikaraga muturire wene niguo tondu njuire yaku na hinya waku no wairwo niguo okay ona kurota kwenja nginya mutumia akirota akienjwo ni gitio giake kumanagia na hau kiehera niguo he gitio giake kiaiywo kumanagia na hau he riri yake yo glory yake yo nĩguo gakoraga rĩrĩ ũrĩa ũkoragwo na gũkorwo naguo tiguo we naguo tondũ ngurore yaku nĩ yairwo maũndũ maya tũmahũthagia mũno no rĩrĩa marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ maũndũ makoragwo na ũritũ mũingĩ mũno ũndũ ũcio ũngĩ nĩ nguo okũhe kĩndũ kĩa bata mũno na kũhe kĩndũ aganga mahũthagĩra kũiya mũno nĩ nguo nĩkĩo ũiguaga mwĩroreri witũ na Caimo kwĩ andũ maheagwo wĩra nĩ ngoma wa kwanũra nguo either manũre cia thĩinĩ either manũre nguo cia na igũrũ nĩgetha ikarutĩrwo magongona nĩkĩ gĩtũmaga maiye nguo ũmenye nguo rĩ ĩna connection nawe tondũ nguo ĩ mwĩrĩ-inĩ waku rĩu nguo yaku rĩ nguo yaku nĩ rĩ smells nĩ rĩ mũnungo waku we mwenyewe na nĩ ũru mũno na mũndũ aranjĩndore haha kũheana nguo yaku na nĩ ũru mũno kũheo nguo na ndiga nĩ ũru mũno angĩkorwo no ũheo nguo no nginya nguo ya wambe ũmĩamũre ũmĩrutĩre magongona
no menye no rakuhe tondu nguo ni manto ona gwikira nguo ni akiriu ona gwikira nguo ni ona ni twacemania na Pastor Sam haya tebuka goti gaka gaku ugekira ure niki ni uru muno na andu ingi muno destiny cio ciiyo nguo niguo nguo nie ne ndietikitie nguo cia mtumba muno na ndinoka gucihura haha angikorwo nginya wikire nguo ya mtumba kana kiratu kia mtumba ni wega muno kuoya kiratu kiu ugakiamurithania ugakihoera ona angikorwo nginya we uheane nguo yaku no nginya ningi nguo yaku umiaririe umihoere umitigithukanie na roho ria we mwenyewe naguo tondu umuthe andu ingi muno matejanĩtie kana destiny ciao maheanĩte matekumenya tauwe no uheane destiny yaku through nguo yaku okay ukore ndurahe na thina no kuma wahe nyina wa muthoni nguo iria ri hingo yo niguo destiny yaku yairwo kuma wahe na mabuku ma ciana ciaku ri kumanagia na hau ri niguo githomo kia mwana waku kyairwo kuma wahe na uniform ya mwana waku ri kumanagia na hau niguo mwana waku ambiririe kurita ndire ku atiri no heane destiny yaku through nguo utakumenya na ganga ni mahuthagira muno kuiya destiny cia andu na guthukia destiny cia andu thini wa nguo taru githoma thini wa ibuku ria Genesis 27 Genesis 27 15 tathomera tu hanini thome Genesis 27:15 higore Genesis 27:15 kidogo tu na Biblia yako Biblia uthomete nguo ni ri favor nguo ni kuaga rejection nguo ni kuaga giconoko na nguo ni manto nguo ni ri hinya wakio koguo no uheane nguo yaku uheane manto yaku urari mundu wa gutherema kumanagia na hau aheana nguo yaku ri uthine kamundu wetagwo Elijah ri gatarahe Elisha nguo yake na kumanagia na hau ri akamukira uhako niguo umuthi rira wekira nguo ri ya mundu ri ni uhako riku Simon amukagira no nginya wambe uria atiriri tatu umuthi Simon ri ndenda uke haha niguo wekira nguo irari ya muganga niki gikugirio urari ugikomwo nawe niki gikugirio uroteiro to njuru ni ukurota wekira nguo ya mundu urari wa Masonic mundu ucio no wa Masonic mundu ucio no wa mithaiga mundu ucio no wa devil worshiper wacoka oya gataiga ke we oha kamutumba wacoka oya mutumba ni ka uita kau kau gatai urirotaga ugikoma na nyoka rigwa gwiko gwakiambata tondu menyeka gakuo kauri ni gakuite uhako wako niguo umuthi mathina maingi maria twina muthini wa family ini turehete through nguo niguo umuthi mathina maingi maria ciana citu iragerera ni ithu tumareheire na njira yo tumumu wa kiroho tutekumenya kiria tuingiria thini wa family citu umuthi turogotete maroho na kuma ngoma tukamarehe thini wa micii yitu tutekumenya kiria turehete tondu okuhe kindu gikuaga niguo okuhe kindu gikuaga hinya muingi muno niguo tauzo imo ona ngwarie ngoya na mufano na kiu no kireba niguo no kireba kiu gia kuri ni kirutiirwo magongona na gikamurwo na gigakua uhako wa kireba tau ni kireba kiu ringi ndigikire ona ni nguigua guoya ona ndikinyiti uguo ni nguigua ndethi mukwo tondu niki kireba kiu ri ni gikuite uhako na nikio gituma nginya Paulo ri he ndi ahoire ngasibu na nikio gitumaga hunjia moe ngasibu makahoera andu makahe andu tondu nguo ni kuaga uhako ahoera ngasibu ri agithie kaigirira andu na kumanagia na hau ri andu makahona tondu nguo yo ri no amiamura wa mikira roho umuthi nguo yo wikirite ri ni roho riku ona gukiri nguo ya mundu ngenyita wigue ni taru president ekuna igoti riake umunyitire ri ndukuigua ndukuigua hena kaguoya tondu nguo ni ikoragwo na identity niguo tu muthi utari na nguo ri ungiruta nguo hatu tingi kumenya niguo ni ma no tukumenyaga ni tondu wa nguo koguo mapepo ri nigetha we mwenyewe ri mahote kuya destiny yaku ri mambaga magakuruta nguo thiini wa thi ya kiroho kana magagucenjaniria nguo thiini wa thi ya kiroho na ndiraria andu umuthi uguo thiini wa thi ya kiroho ri ni macenjanirio nguo haro tarora kiuke gaikiuga atiriri mundu etagwo Joseph ri auma njera ri nigetha ataura kiroto auma njera ri Farao nikiekire kiuke gaikiugite we mwenyewe Joseph ri njire njuire
agicoka agicenjia nguo cia njera tondu omuthe caitani no egwikire gikuo kia njera we slave akona oguo we munye ni arakumenya kimundu giki already ki njera niki giatumire enje njuiri ni kweheria waste area yothe ari nayo njera omuthe ndirariria andu mena njuiri cia njera niguo ori mwe mena identity cia njera nio he thini wa thia kirohori ni mohetwo niguo tondu o enyewe ri ni meingiranirie kana ni moire kindu omuthe nguo saitani akimekira thini wa thia kiro magicenjanirio kana kumanagia na hauri magikira nguo cia njera hindi ciothe ri uturaga njera ya mathie uturaga njera ya maundu tondu thini wa thia kirohori no ingirire njera-ini thomera Genesis 27:15 ikauga atiriri ningĩ Rebeka akĩoya nguo iria ciarĩ njega cia Esau mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ iria arĩ nacio nyũmba agĩcihumba Jakubu mũriũ wake ũrĩa mũnini tarora ore mundu uri wetagwo ore aradaifatirwo kana aracenjanirio destiny mami wa Rebekari aigua muthuri wake ni ararathimana na nigetha ahote ku divert destiny ri ya Esau ri oya nguo cia Esau acihumba Jakubu na kumanagia na hau ri Jakubu ri athie kurugama mbere ya Esau tondu Esau ri ore Isakari ndangiamenyire mundu wetagwo Jakubu atari na nguo cia Esau tondu nguo yaku Simon ni nukaga we nguo yaku we ni kuhana nguo ya president ni hana nguo ya president nguo ya ciana ciaku ri ni imehana tatu oya nguo ya ciana ciaku kana wathi wahe mundu ungi no konania atiri no ucenjanie destiny cia ciana ciaku through kuheana nguo niguo Roma 27:27 Genesis 27:27 Genesis thio hau 27 nini 27:27 nikauga atiriri nake agithie hariwe na akimumunya riria Isaka aiguire kihera kia nguo ciake aigua ki kihera kia nguo ciake aigua smells ya nguo hau yake ya area ikiritwo ni Jakubu agikatia akimurathima akiuga atiri he kihera kiu muro wakwa ni ta kihera gia githaka ngoja niki gituma mumenye kihera ni FIFA area ikoragwo nguo-ini yaku tondu umuthe no wikire nguo yaku Saimo uhe nguo yakwa nguhe FIFA yaku umuthe andu ingi maheanite nguo ciao kumanagia na hauri makaheana FIFA yao makaheana kihera kiao makaheana FIFA makaheana kihera kiega makamukira kihera kiuru umuthe no ugure nguo mundu rari na FIFA kumanagia na hau FIFA yaku Saimo yehere na kumanagia na hauri wambiririe kugia na rejection wambiririe kuruta kihera kiuru tondu nguo yaku wekira nguo ina kihera kiuru no muthi nginya thini wa thi ya kiroho nikio turoiga ungirota wone nguo yaku ni yaigwo kumanagia na hau umenye kwi identity yaku yathie kwi FIFA yaku yathie na kumanagia na hau wagiriwo ni kuhoya muno nginya thini wa thi ya kiroho ni uru muno kona ugite nguo tondu wona na ugite nguo yaku riu thaici na ni nguo yaku o ya sifoni thini wa thi ya kiroho ri ohoro riu ri wa mari uguo niguo nguo yaku yaiywo na nguo yaku kumanagia na hau ri no irutirwo magongona umuthe andu ingi manate nguo ciao niguo ndeka kwiria na ndinuka gwikira guoya no ko nukwenda kugia na guoya gia no ndakwira horo wama andu ingi muno manate nguo ciao nguo yake igathie kaga kumanagia na hau meno hotekeku wa kunyitwo ni mirimu tondu nguo yaku ri ni ri connection nawe nguo yaku ni ri attachment nawe niguo nigetha ganga mawikiati mahote kunyita destiny yaku na mahote kurehe mirimu thini wa mutoro waku moyaga nguo yaku kumanagia na hauri magathie makamirutira magongona na kumanagia na hauri magakunyitithania na mirimu omuthe ndingi manyitithanitio na giconoko thuru kiroto na thuru nguo ciao kuiywo na thuru nguo ciao kurutirwo magongona ndaiga na kohe kindu tagu ni gwika nguo yaku Saimo ndwagirwo ni gutarura na ngikuo nguo yaku no mitarurange nguo yaku ingo wa mitarura no fatarite kumirutira igongona kana kumihoera kana kumiamura no miaririe mbere yo mitarurangite umuthe tuhota kuoya nguo ona he mundu woya nguo atinia guoko
niguo ambiria guthambia na iratu umuthi kwi mundu waya nguo yake acina ate kumenya niki areka ni sacrifice ni altar arambararia thini wa nguo yake ate kumenya okuhe kindu mundu ngo ni kumenyera niguo na nikio ndiga haha tongirwa wone niki uyu areka arahota gucenjia destiny yake Rebekari arahota gucenjia destiny ya mundu witagwo Esau akamenye kwe Jakubu thuruguo umuthi ni andu igana uguo turariria haha wari mundu watheremaga wari mundu wathiaga na mbere riu umuthi uguo ngui ikoragwo nacio destiny yaku no waneanire nire nguo yaku kumanagia na hau ugithina waneanire nguo yaku kumanagia na hau ndwakombaga riu uturaga ukombaga tondu destiny yaku no ahotire ku divert umuthi turariria andu ingi muno makimenyaga ringete kumenya no na maundu maria twikaga murori witu na Saimo twikaga maundu maya ni hari hinya uria uturingagiriria gwika maundu macio ungikoya nguo yaku utarure ni kuri roho uria wa gutindikiriria utarure nguo iyo ungikoya nguo yaku heane ni kuri roho uria wa gutindikiriria uheane nguo iyo utekumenya ni roho riku either koni roho mutheru wa Ngai either koni roho muru ona ndure mwamukagira nguo ngoja Ngai Jakubu eigire atiriri na kirekanio kiria erire na arikanire na Ngai nigetha thi kwa Labani Ngai ungikahirio cia kuria na uhe nguo na utume ngacoka nyumba ino na thayu mwathani ni ngagwakira kigongona haha tondu kindu kiambe nguo okuhe kindu tabatarite kwaga ni muroreri witu haha ni nguo no umithondekire covenant nikio mundu wetagwo Jakubu arathondeka kirikanio na Ngai kigie nguo ona no agru ni kuthondeka kirikanio na Ngai kigie nguo mwathani ndikahoya nguo mwathani ndigakomba nguo mwathani ciana cia kwitikaheyo nguo mwathani ungikahe nguo no tore uhete ciana cia kwa nguo mwathani ngutura ngwambararagia kwaga guthondeka kirikanio gia kuwe na mwire waku na nguo ni gutumaga mundu ahoe na kuhoya nguo no wamukire mangu kuhitukira nguo tatu wekira mundu nguo cia mundu ina mangu ni ukumamukira umuthi ndaria andu ingi muno mena mangu matoy maundu marutire ku no mena mangu mena mangu ma Namani mena nguo cia Namani tongiro wone nguo ni kindu gia bata muno mundu wetagwo Samson riria agotagia andu akonda ameria atiriri akimagwatia ndai akimura atiriri mware mone ko mwadaurira ndai no yakwa ri ngumuhe nguo cia magarurira no mware mone ko ndaurira ri inyue na inyue ri muhe nguo cia magarurira mugwanja tondu okuhe kindu gikona impact niguo tokoro hihi mundu raturorera haha kire kiratuma thine kire giatumire giike ni nguo yake tokoro hihi kire gitumaga wone muturo waku wathire ugage ni kurogwo ni nguo yaku yairwo thini wa thi ya kiroto ni nguo yaku wonire kiroto-ini ni yairwo na kumanagia na hau ugikira ukiaga kuoya ikinya tondu maita maingi ni turotaga simo mundu rarota haha kienjwo niguo he mundu urotaga haha nguo yake ni yairwo he mundu urotaga ikirato giake ni kiairwo undu cio ngini kiratu iratu ni ciagwo muno na ndakurira haha he mutumia wa gwito wairwo kiratu giake na gikiega takiumia kigima na kiratu kiu agicoka ningi agikiona agicoka akioya kiratu kiu agigikira eno murori witu kindu giaku kingikora niguo ndukane mikire kiratu giaku kingikora ndukana kioe ringi niguo kiratu kiu kumanagia na hau kiamuranie na magongona maria mothe kirutirwo toko kinyitithanirio na kiria na mirimu kiratu niki kiratu kirugamagira direction kiratu kirugamagira direction tau mwerekera waku niguo tau giko kire kimenyithanagia te Saimo guthiaga na gukuri ni kiratu kuria kirorete umuthi merekera handu kana direction cia andu ingiri ciitwo thuru kiroto niguo ciitwo thuru iratu ringi hari mundu wa merekera miega hari mundu muhonoku hari mundu rathiite na mithire miega kumanagia na hau kiratu giake kiairwo hingo niguo destiny yake ya daifato mwerekera wake kumanagia na hau wathuka hari mundu taranyuaga njohi hari mundu tarari umaraya hari mundu tarari githaria no kiratu giake kiairwo kumanagia na hau ri agikora kumanagia na hau ri ni ngira roho tharia mwerekera wake mithire yake ri ni aiywo niguo na ikio tokie kwaria maundu maya nginya thini wa thi ya kiroto ya kiroho ungiona kiratu giaku ni kiyo ni hinya wa ku possess ona ndanona
taru to movie to video to gituanagio guko online te mundu agioka akirogota hau akinya tiri ucio niguo ni mekaga uguo niguo oko he kindu nikigitumaga umenya ni mahota go process witchcraft ni moyaga tiri na ni ndinoka gwikira andu uguo tene getha meki ati no uma ni moyaga tiri tau ni uri muno gwikira nginya makinya matheri tondu witchcraft ni moyaga tiri kumanagia na hu moya tiri ri umenya kindu kia mbere ri makinya ni mari irore na nikio ungirwa mundu etagwo Ruth athi kwe mundu etagwo Boaz ri Naomi amwĩrire atiriri utaime haria Boaz akomete na kumanagia na hau ri maguru make ri umanyitithanie na maguru maku na uguo niguo Ruth ekire ni atona mamu wao agiukira ri Boaz ri okirire endete mundu wetagwo Ruth tondu ni agia na connection koguo hindi ciothe makinya maku moyo iratu ciaku cioyo kumanagia na hau ri no ihote gucenjia mwiciriri waku mwethire yaku na ihote kumanagia na hau ri gwikiro limitation gwe kundu tagathie otoria moko maiyagwo ndwara tondu tareke gwira haha ndui nginya ni njugire haha aganga mahuthagira kindu giothe kirakora okay to nginya ndwara umenye ndwara ni mark ndwara ni ihuthikaga ndwara ni mark ndwara ici cia guca imori nicio ikuite hinya wa gutherema hinya wa kuona mbeca koguo hĩndĩ ciothe moya ndwara ciaku na kumanagia na hau manyitaga mbeca ciaku manyitaga mawĩra ma moko maku macenjanagia imbeca iria uma woneri saimori kumanagia na hau ri ugakora anga yaku ya mbeca ni ya possession urari mundu uratheremete muno urari mundu wa guthie na mbere muno no kumanagia na hau ri ndwara ciaku ni ciathie koguo hinya waku wothe wa moko kiria giothe we mwenye wagu ni kunyita na moko maku ni kia daifato giathi kuhuthika ni mundu ungi ni wega muno kumenyera ndire kwikira andu guya no ni wega muno kumenyerera andu aya mamekaga thiini wa thia ya kiroho no guo mena ugurio tondu ni moya te njuire ni ikuraga o guo njuire irakura ri o ria ndwara irakura ri ni kuri hinya uria utumaga ndwara icio ikure hinya ucio urakura koguo tondu kwina hinya uria uratuma ndwara icio ikure ri nikio gitumaga moe tathirore aganga moyaga nginya ndwara cia mburi mahungu no karwa one makoya cia nyoni makoya cia mbea ona cia ndu makoya nginya cia ndu cia moko no moe nginya cia maguru kwenja mangioya cia maguru kumanagia na hau destiny yaku okay ya daifatro kumanagia na hau mithira kuria uma guthie limitation kumanagia cia kwambiriria kwi office utakaingira gwe kundu umo gakinya kumanagia na hau ndugakira ni wekirwo mehaka kumanagia na hau tondu maguru mena irore koguo manyita roho hinya wothe wa maguru hinya wothe wa kupossess niguo ugikora hindi ciothe ni kuhotora hotwo uthiaga Nairobi ugathama niguo ugathie girigiri ugathama ugathie Mombasa ugathama ugathie murimo ukainuka utari kindu tondu hinya waku wa kupossess ni wairwo niguo kiugo kia Ngai kiugite thini ibuku ria Luka 10 ni mugakinyanga tungauru na maguru manyu tondu maguru maku ri ni makuite hinya mena hinya wa kupossess ni kwenda kwaria uhoro wa maundu maya number 1 maundu matatu haha Saimo na no thikiri wega muno murori witu ndurafatara kuheana nguo ciaku o uguo kana nguo ciana cia ciana ciaku wambe unyite uguo ndurafatara kuheana nguo ciaku oro uguo utaciamurite utacirutire magongona utacihoire kana nguo cia ciana ciaku kana nguo cia muthuri waku no uheane muthuri waku ukimenyaga kana tokumenya no uheane destiny yake no uheane njata yake oro uguo utekumenya no nginyo ciamure undu ucio ngiri ukiheana nguo ciaku ri kumanagia na hau ri no uheane nguo ciaku uthine umenye he maundu mere mangikuhanikira no uheane nguo ciaku kumanagia na hau uthine urare mundu urare na indo uthine no uheane nguo ciaku kumanagia na hau urware ndurare na mirimu ugie mirimu kumanagia na hau tondu riu tareke ngwire umenye saitani ri hindi ciothe ni ithe wa mawara na aturaga atohetie aturaga atwethaga kiugo kia Ngai kiugaga hindi ria mundu etagwo Samson ri hindi andu a Filisti reingirie kwa mumaraya ri andu a Filisti ri mararire hau nja makihota kumumonita nigetha ume mahota kumukinyira umuthi he mapepo mangi kumonita haria uhuragirwo nguo bathi haria wenjagirwo haria uguraga nguo na no makumonite ugure nguo tu makwerekerie ona ndwikagira nguo nguru nduhoyaga nguo niguo si mundu nginya kuya ndu meroho wa kuhoya nguo
Hegaka no ke gwaku na tikurete na mbeca kugura nguo ni one ri kiroho gaka ndiratiga kana kuga no kaigene mwana wakwa na we nduri na kana kanini chunga sana mundu ucio no akorwo ndaramenya na no ahuthike tondu indo ingĩ nĩ mahũthĩkaga nĩ mapepo nĩ mahũthĩkaga nĩ saitani makimenyaga kana matekumenya ona nguo cia andũ akuo nĩguo kwaje nginya nguo cia andũ akuo no nginya wambe ũciamũrithanie na angĩkũhe kĩndũ gĩcama no thiĩ ũtuĩrie mũno nĩ indo ciothe kwaje nguo cia andũ akuo no kũrae na nguo njega mũno no rĩngĩ brother yaku kana sister yaku nĩ agũkuĩra no gakuo kauma ũraigua no korenda no korenda na kĩo igua nginya ũkũngaya kĩ tiga ũngaire nguo tondu andũ atene nĩ metĩkĩtie kũgaya nguo tatue mũndũ ũcio arakuĩte nĩ accident na higo no ya nguo yake ndũmĩamũrĩte woya nguo ĩyo wathiĩ wekĩra mwana kana nguo ĩyo wekĩra already no korwo ũkĩthiĩ na roho wa gĩkuũ ũtekũmenya no ũnyite nguo no ĩkũnyite nĩ roho wa gĩkuũ nguo rĩ nĩ covering nguo nĩ cover koguo no ũkabwo na nguo ya gĩconoko no wĩkabe na nguo ya gĩkuũ na roho wa gĩkuũ no wĩkabe na roho wa mathĩna tondu nguo nĩ kaba nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩgũkunĩkaga hihi mwĩroreri witũ nĩ kĩ gĩgũkabĩte nguo ĩrĩa gwĩkĩrĩte rĩ ĩgũkabĩte na kĩ sĩmu nĩ kũrĩ nguo ya ũthĩnjĩri Ngai nĩguo tũcicionaga nguo cia ũthĩnjĩri Ngai nĩ kũrĩ nguo nginya cia atumia ndigwa eni thĩinĩ wa Biblia kamutumia o handũ hothe nĩ harĩ nguo ciaho nĩ kũrĩ nginya nguo cia atumia ona thĩinĩ wa Biblia nĩ kũrĩ nguo nginya cia atumia maraya nĩ kũrĩ nguo cia njera tatu rĩu wĩkĩra nguo ya njera nĩ kũrĩ nguo cia thigari ona thigari ciĩ nguo tofauti tondu nguo nĩ yonanagia nguo nĩ yonanagia nĩ identity yaku nguo nĩ yonanagia destiny yaku nĩguo tatu ũmũthĩ ũguo ngĩkĩra nguo cia thigari harĩa ona ndwabatara mũthigari ĩkagĩra nguo atarĩ nguo no twage kũmũmenya no mũthigari ngĩkĩra nguo cia mũthigari rĩ nĩ tũmenyaga ũcio nĩ GSU ũcio nĩ wakona ucio nginya mahiga tatu ũmũthĩ wekĩra nguo ya mũndũ wa njera na kĩo gĩtũmaga nginya wathiĩ njera matigwĩtĩkagĩria nguo ĩrĩa ũrakoragwo nayo wĩ raia ũikare nayo nĩma ũthiaga ũcenjetie ũkanengerwo cia kũu njera cionanagia we wĩ njera ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mekĩrirwo nguo cia njera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho saitani amamonetaga na nguo icio cia njera tondu saitani no agwĩkĩre nguo yo njera saitani ũmũthĩ no agwĩkĩre nguo ya mũtumia wa ndigwa wĩna mũthuri no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ agwĩkĩrĩte nguo ya agwĩkĩrĩte thĩinĩ wa njera rĩu koguo na tondũ nĩ agwĩkĩrĩte gĩkuo kĩu kĩa njera rĩ wĩna mũthuri akomaga gĩtĩ-inĩ nayo akomaga gĩtanda-inĩ mũtiaranagĩria mũtiguanaga tondu kwĩna nguo ya mũtumia wa ndigwa ekĩrirwo no mũthĩ ihiko nyingĩ ũguo nĩguo ihana saitani wete nguo ya mũtumia wa ndigwa mũthuri ho ti mũkuo no mũthuri ahana tarĩ mũkuo nĩguo ũmũthĩ kwĩna athuri saitani ekĩrire nguo athuri a ndigwa nĩguo nguo ya athuri a ndigwa ena mũtumia no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ already nĩ atuĩkire wa ndigwa matiananagĩria nginya maũndũ marĩa ma kĩhiko matithiaga na mbere tondũ nĩ mekĩrirwo nguo cia atumia a ndigwa nĩguo na nĩkĩo tũkire kwaria maũndũ maya nĩgetha tũmenye atĩrĩ nĩ gĩkuo kĩrĩkũ kĩu na nĩ mawĩtĩkie ta rĩu nona nginya mũndũ ta rĩu nginya rĩrĩa ũrathiĩ kũhoya rĩ hathirĩ nguo ĩrĩa wĩkĩraga ya mahoya ona ngĩthiĩ magongona tau nĩ ona ngĩruta magongona kanitha-inĩ rĩ nĩ he nguo ĩrĩa njĩkagĩra tau rĩrĩa ndĩraheana gĩathĩ tau ona ngĩthiĩ gũthikana anyway nginya he nguo ya gĩkuo ya mathiko ta rĩu no ũthiĩ kũhoya atĩ wĩna nguo ĩcoretwo kĩnyoka na gũkũ thutha ũguo kana ĩcoretwo Undertaker aca ndongĩthiĩ kũhoya no nginya nguo nĩ ĩrĩ harĩa hagĩrĩire ona nĩ kũrĩ nginya nguo ya toro ĩni gũkĩrĩ nginya nguo ya toro ũtangĩũka nayo haha ũtangĩthiĩ nayo kanitha gũkĩrĩ nginya nguo ĩteng'agĩra na kathini ndereba ndũngĩũka nayo kanitha no kathini ndereba agĩteng'era rĩ tũtimuonage njaga nĩ kũrĩ nginya kĩrĩa nginya athaki a mĩbira nduonaga kwanza t-shirt icio ciao nĩ cirĩ roho nĩ irĩ roho na cinjigua kwanja ciendagio goro mũno ciĩ goro ona hĩndĩ ndaiguĩte atĩ ngobia ndikana nĩkĩ kĩa Michael Jackson angakaga ndaiguire ũhoro wa ngobia ni ngobia yake ndaiguire itũraga ngakwa yendirio mbia cigana ndiraririkana we no ndireka ũndũ ta kau yendagio goro mũno nĩkĩ kĩratũma yendio tondu nĩ metĩkĩtie no ikorwo ĩgĩkua impact nĩ ĩkuĩte hinya
ne kuite manto yari na Michael Jackson koguo no umioe wambiririe gwika ta Michael Jackson. Haya hemu dirani kana no wajeire horo ucio ne muhunjia kuigwa ndaiguire radio-inĩ kana nĩ gũkũ akiuga we anda ũrĩa mũndũ ta rĩu ũngĩ directwo nĩ Ngai athiĩ agũre nguo fulani nguo ĩyo wagũrire rĩ no icio cia mũtumba no nguo ĩyo rĩu yarĩ ya mũhunjia fulani wa Rũraya na arĩ na hinya makĩria no we ndoĩ na ngwĩciria kuma rĩrĩa oire nguo ĩyo rĩ nĩ ambĩrĩirie gũ perform miracles na maũndũ manene mũno. Nguo nĩ kuaga anointing, nguo nĩ manto, nguo nĩ kuaga hinya nĩguo nĩkĩo ũrona nginya andũ no mathiĩ magũre nguo ta ĩyo ya Michael Jackson ngũbi ya nĩ mbĩa mamĩgũre mbeca nyingĩ mũno tondũ mena kĩrĩa marenda kumanagia hau nguo-inĩ ĩyo. Ũmũthĩ nĩ andũ igana ũguo rĩngĩ mahetwo nginya wĩra nĩ Saitani wa kũiya nguo ya Saimo tigĩre no iyathirwo ya thĩinĩ no ndiũka tondũ nĩ kumanagia na hau mathũkie kĩhiko kumanagia na hau mathũkie maũndũ maku ma family yaku tondũ nĩ mahetwo wĩra nĩ moĩ hinya ũrĩa ũkoragwo nguo-inĩ nĩguo ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a kĩroho rĩ twĩtuaga tũhũthagia maũndũ tũikaraga mũtũrĩre wa gũkũ thĩ no tũtiendaga kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho na nĩkĩo njũkire haha twarie maũndũ maya makoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũrone thĩinĩ wa Genesis 37 rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo Jakubu rĩ Genesis 37:31 mũndũ wetagwo Joseph rĩ ariũ a nyina rĩ moire nguo yake nĩguo magĩthiĩ makĩmĩhaka thakame magĩcoka magĩthiĩ makĩra ithe mũriũ waku rĩ nĩ arĩtwo nĩ nyamũ njũru nĩkĩ moya nguo yake mamĩrutĩra sacrifice mamĩnyitithania na gĩkuũ nĩgetha ithe ona nguo rĩ kumanagia na hau rĩ etĩkie mũriũ wake nĩ mũkuũ nĩakuire. Ũmũthĩ nĩ nguo cigana tũrarĩria haha ũkuĩte na njigua andũ nginya makiuga ũguo gagĩkuagwo na nguo ĩ ũkiuga atĩ mũndũ athiĩ na hau atĩ ona ajali ndiĩtĩkĩtie gĩkuũ kĩa mũthemba ta ũcio nĩyo ĩkoragwo ĩ ngoma atĩ Saimo umagara ũguo atĩ wathiĩ na wakua ni demons nĩ nguo yaku already nĩ ĩkuĩte roho wa gĩkuũ ũguo nĩguo tondũ nguo yaku no ĩnyitithanio na roho wa gĩkuũ ũmũthĩ no ũthiĩ nguo yaku ĩrutĩrwo magongona na kumanagia na hau magongona macio rĩ operate na gĩkuũ yokorwo controlagwo nĩ gĩkuũ uyo no thiaga gũtũnga gĩkuũ uyo thiaga gwetha gĩkuũ tondũ nguo yaku nĩ nyitithanĩtio na roho wa gĩkuũ na ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo nguo cio cioetwo igatwarwo kwa Ngai ikarutĩrwo magongona ũmũthĩ ũguo iranunga gĩkuũ Saimo ngĩkĩnungĩra nguo to nguo yaku ngĩra kũmenya ũmũthĩ ũguo no ũnungĩre nguo yaku ũguo menye ũmũthĩ nĩ ya Saimo tau mũtumia wakwa nĩ njiguaga kĩmwana gĩakwa kĩaingĩra akanjĩra ũcio nĩ Ahija gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka senti gake gũtirĩ nĩ karĩ na kwĩ kangĩ tarĩu andũ arĩa mũigua atĩ nĩ manungaga mwĩrĩ rĩ nĩ ngoma nĩ maroho atĩ nĩ thakame nĩ maroho atĩ nĩ thakame anungaga nĩ maroho mũndũ ũcio angĩkwo deliverance mũnungo ũcio no kwehera nĩguo no gatuĩrie mũno andũ arĩa othe makoragwo na mũnungo ũcio mũũru mabuatagwo nĩ rejection mabuatagwo nĩ rejection tondũ Saitani ona nguo cio inungaga ũguo ona mũndũ ũcio angĩũka haha agĩcukwo ka ngari akĩingĩra harĩa nĩ ũramenya mũndũ ũcio nĩ ng'ania tondũ kũringana na mũnungo ũrĩa anungaga naguo rĩngĩ no ko kumanagia na hau Saitani amũthondekeire magongona kumanagia na hau mwĩrĩ wake ũkĩũbutha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũndũ ũcio nĩ mũbuthu we nĩ mũndũ ũrona na gũkũ igũrũ no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũndũ ũcio nĩ mũbuthu mũirĩtu njũĩ na nĩ ona ndũngĩmũkua na ngari na nĩ ndigagwo mũno nĩkĩ na ndũngĩmwĩra no ndakwĩra ũiguaga kamũki kũru ti kwenda na mageragia mũno nĩ hakaga nginya marasi hakaga nginya kĩrĩa gĩothe gĩkagiria nĩguo na kumanagia na hau mũndũ ũcio mũnungo ũcio ũkaga kwehera mũnungo ũcio wĩkũ Saimo mũnungo ũcio wĩkũ mũnungo ũcio ndũrĩ hau mũnungo ũcio kĩrĩa tũigua gũkĩnunga rĩ nĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũnungo ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ Saitani no kĩarehe kĩroho wa kĩndũ gĩkuũ nĩguo thĩinĩ wa roho waku na tondũ we nguo yaku nĩ smell rĩ tũrĩiguaga kĩndũ gĩkuũ thĩinĩ waku no kĩndũ kĩu gĩkuũ rĩ gĩtirĩ kĩ nguo-inĩ tondũ nguo yaku rĩ nĩ mũrĩ connection na nguo yaku nĩ mũrĩ ngwatanĩro na nguo yaku rĩu koguo amenya rĩu egũkũrehe mwĩrĩ waku rĩu koguo agagwĩkĩra kĩmunungo kĩũru rĩu koguo rĩiguaga ũrĩthiaga na kũu ũkaigua nyamũ yaku ĩkĩnunga ta thomera Genesis 37:31 Genesis 37:31 31
31 rĩu gatirĩrĩ no makĩoya kanjũ ya Jusufu magĩthĩnja mbũri makĩruta sacrifice na magĩtobokia kanjũ ĩyo thĩinĩ wa thakame ĩyo makĩrutĩra magongona tondũ guo nĩ irutagĩrwo magongona magĩcoka makĩoya kanjũ ĩyo yagemetio makĩmĩtwarĩrĩra ithe wao makĩmwĩra atĩrĩ kanjũ ĩno nĩ kũmĩona tũramĩonire mĩrore wega wone kana hihi nĩ kanjũ ĩrĩa ya mũrũguo nake akĩmĩmenya akiuga atĩrĩ nĩ kanjũ ya mũrũ wakwa nyamũ njũru nĩ mũrĩte itherũ Jusufu nĩ arĩkĩtie kũragwo agatamburwo icunjĩ ningĩ Jakubu agĩtembũranga nguo ciake ona tiga hau kũu nĩkĩ mamba mũrehere nĩguo no menye nguo ya Joseph rĩ nĩtũka kwaria ũhoro wa nguo ya Joseph ũmenye yarĩ na mĩcora yarĩ na colors tondũ kwĩ andũ ũmũthĩ guo Simon kwĩ andũ mefifa nĩguo mũngiuma nao haha ũguo mũndũ ũcio athi andĩkĩtwo wĩra nĩguo nĩ kũrĩ andũ me nguo ya colors nĩ marĩ fifa mũndũ ũcio na ti mũthomu mũndũ ũcio na ndarĩ kĩũndũ ekaga no kaũndũ gothe nĩ arĩ ka opportunity onaga tondũ nguo yake rĩ mwathani amũhete fifa na gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire wone Saitani kana andũ aya makĩhũthĩka kĩrĩa mararũa nakĩo rĩ nĩ fifa ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Joseph tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai ahete nguo cia fifa tathomera rĩrĩ 38:14 Genesis 38:14 rĩu gatirĩrĩ akĩruta nguo ciake cia mũtumia wa ndigwa akĩhumbĩra na tama nginya ũthiũ nĩguo ndakae kũmenyeka agĩikara thĩ itonyero-inĩ rĩa Enaimu rĩrĩa rĩarĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Timina nĩgũkorwo hanini tu he mũndũ wa kate wahũrĩra thimũ ngĩthiĩ na mbere nĩgũkorwo nĩonire atĩ ona gũtuĩka Shera arĩ mũndũ mũgima Juda ndaheanĩte Tamaru kũrĩ we atuĩke mũtumia wake nĩ mũtumia ithe tũtie karoho gaka nĩ mũtumia wa mũrũ wa Juda ũrĩa oire nguo ciake cia mũtumia wa ndigwa agĩthiĩ agĩikara harĩa bara agĩkĩra nguo cia mũtumia wa maraya nĩgetha ndakae kũmenyeka tondũ Saitani ũmũthĩ nguo Simon rĩ ona andũ aingĩ wonaga makĩhũra ũmaraya rĩ na nĩ mokaga haha rĩngĩ na kwĩyaria gũtũra rĩ ũigua mũndũ ũcio ti kwenda tondũ Saitani ũmũthĩ nguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no agwĩkĩre gĩkuo kĩa mũtumia wa maraya no agwĩkĩre gĩkuo kĩa ũmaraya ndũrĩ kĩndũ wendaga ona ndũrĩhagwo we mwenyewe toho niguo ũhũthagĩrwo toho nĩ andũ arĩa angĩ no ũgĩka ũguo ndũmenyaga nĩ roho ũrĩkũra control niguo tondũ kumanagia na hau rĩ nguo ciaku rĩ nĩ ciarutĩirwo magongona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ wekĩrirwo nguo cia ũmaraya niguo ũtũraga wĩyendagia na ti mbeca wendaga yani ona wĩna milioni 1 bengi ũteyendetie tondũ nĩ roho ndũiganagĩra tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ wanyitithanirio na nguo cia mũtumia wa maraya na kana nĩ nguo cia maraya kanjĩra atĩ ũmũthĩ ũguo tũrarĩria andũ aingĩ wonaga makĩhũra ũmaraya ti kwenda kwao Simon no kũhe kĩndũ Saitani ahũthagĩra nĩgetha kũiya destiny ya mũndũ itanariganwo nĩ hau kĩndũ kĩa mbere nĩ sexual order kĩgongona gĩotharia nĩ akĩhũthagĩra na njĩra nene mũno kũ-divert na kũiya destiny cia andũ number 2 nĩ njuĩrĩ number 3 nĩ nguo number 4 ndĩrenda tũrore kĩndũ gĩtagwo chain ũrĩa chain mũndũ heagwo chain bete no mbere atũkinyĩte hau rĩ ngwenda tũranie atĩrĩrĩ destiny kĩu tũraiga nĩ ndaibatagwo kana ĩkaiywo rĩ nĩkĩ kĩu kana ũngĩmenya atĩa destiny yaku nĩ yairwo maũndũ maya tũraria haha matandatũ no mahote gũtũma umenye destiny yaku nĩ yairwo ĩkĩndaibatwo kana njata yaku nĩ yacenjanirio kana we mwenyewe nĩ waheanire destiny yaku number 1 nĩ kwaga progress thĩinĩ wa mũtũrĩre kwaga ũthii wa na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuonania atĩ njata yaku kana destiny yaku nĩ yandaibatwo kana kĩiywo kana ũkĩheana ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga success kana opportunity na kwaga favor thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tuge warĩ mũndũ wakoragwo na success mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana opportunity nyingĩ mũno warĩ mũndũ warĩ na favor na favor ĩyo ĩgĩũka ĩgĩthira kana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũrĩ wona opportunity nĩ kwendũ matarĩ mona kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre matũrĩ guguo ũregi na kũrĩ no nyone kanya
takarega koragwo na mundu ngania na riko no nyone kanya ga kuruta wira na riko no nyone no ngoro na FIFA iyo ni sign ya kuonania destiny yaku ni iro kana ukiheana kana igicenjanio kana na kumaragia na hau ikiuragwo undu ucio ngiri ni kwaga direction ni kwaga direction kwaga mwerekera thiini wa mutoro waku ona ukirago ugurigwo gwika atia nguthie naku ni atia gwika muturire ni waki muturire ni waki nduri mwerekera yani we uikaraga o ikare niguo iyo ni kuonania destiny yaku ni yathire na maundu maya mayu ri ni kuri maundu maria macokaga kufuata waga mwerekera kana destiny yaku yathie ri he maundu maria macokaga gukuma thutha kindu kia mbere ri ni delay spirit of delay destiny yaku yeyo ri maundu maya ni mohanikaga thiini wa muturo waku niguo spirit ya delay kuhingirwo kwa mirango ni uragia wira no gakora ndogiona niguo ona ni wendanaga na mundu na kumuragia na hau mundu ucio ona ndari undu aragwikire ona mutiaritio na muratiganire mwega muno ukaigwa arorire muthenya wa uthoni kana arorire muthenya wa uthoni kana wohiki kana aroya mundu ungi kana aroyo na kwi andu maundu ma no tumahuthie no kwi andu makoragwo makigerera thina uyu kana murimu uyu na tugaga maundu maya twaragia haha sema kwe mundu rigagwo ni kinie njikaga ni njikaga maundu maria mangi mothe no mirango yakwa yothe niguo ukoraga gutiri murango no mo uhingukagera ni njethaga wira ni nyo ndigagirira nginya ni gwathie through no ndathie rucio kana ndaruta muthenya umwe njerwo inuka tondu ni kuonania hingo yo destiny yaku ni yathire undu ucio ungi ni mutoro wa kwambia gucoka na thutha urathiite mbere muno no ukoraga hindi ciothe ri ni gucoka uracoka na thutha yani tuge urari na mundu urari na indo no ukoraga ni guthina urathina ni urathiite na mbere nginya kiroho ndiko nginya mathia na mbere kiroho ukora mundu ucio arahuthagirwo ni ngai mundu ucio arabararite muno mundu ucio ngai ni ramuhuthagira na njira igie maundu mothe thiomi iroto maundu ma kiroho no ukoraga kumanagia na hau acoka thi athira nginya kwi andu mahonokaga mundu ucio ndete kuhonoka muno ndete guturia ngai muno no gakora mundu ucio honokaga agathie wega acoka kaigua ringi brother man aragwire brother aranyitwo na skado yani okiroho giothe gia gutigira mundu ucio ni agwa riu nikio twagia maundu maya arogire ni moyaga iratu na indo ciaku magacioha magacithika tu arogire ni moyaga nguo ciaku magacioha magacithika makambia guciereria makambia kuga atiri mundu uyu ndakana thereme mundu uyu gutwoha nguo uguo niguo twamuoha mundu ucio uguo twoha iratu ciake uguo niguo twatangatha mwerekera wake ni wathira mundu ucio uguo twoya chini yake uguo niguo tukumukontrol riu turi mukontrolaga mathire-ini tukumukontrol njohi-ini yani ndakuga atiri moyaga indo ciao magaciarĩria kana moya kindu giaku ri kira gitanitio nawe ri mambagiriria gukiariria na ni wega mundu wa ngai urandorera haha kindu giaku giothe ungikamukira either kana ni kindu giaku kagura ni wega muno kwaragiria indo ciaku ona ungikagura ngari caimo reke ngari iyo umiaririe no mire riu ngari wewe wakwa riu ndagutigithukania na mundu urari we na kumanagia na hau ngari we angikonu rekete accident angikonu uroragite mwene guo angikonu uratumitia thine arendirie ngari iyo ni guthina riu nie ndiguthina we ni ukunjitikira tondu indo icio ni ciguaga ni kuite ohako no maita maingi ithio twoyaga indo twaikara nacio guo ndiraririe na mundu umuthi uguo uragurire ngari ya second ngari yo ndoikana ni gutahwo iratahitwo arathie aramia riu igwake nyumba na ni ya gutahwo umenye roho uria wa gutahwo iri onaguo niguo ungithaka ona yo gakora ngari yo ni gwika atia ni gutahwo ratahwo tondu umenye ngari yo ringi ni hariirio wirute rurimi rwaku rwina hinya kiukia ngai kiugite rurimi ni karamu wirute kwaragiria indo ciaku aragiria muturire waku aragiria ciana ciaku tiga kwenda gwika atia aragiria kihiko giaku aragiria muthuri waku tondu agangari ni maragiria no nginya riri umenye ati niki gitumaga mathike kana magacioha na mikanda niguo mathikaga umenye uguo mathika ri uguo niguo matangathaga uguo niguo ndathika muturire wa mundu ucio uguo ndamuthika niguo uguo twathika nguo ciake uguo niguo twathika muturo wake na tugire nguo niki ni kuaga destiny yaku koguo niki mathika ni destiny yaku tugire nguo ina ngwataniro tugire nguo yaku ni kuhana niki mathika ni muone appearance yaku niyo yathiko
riu urithiaga wira ukona nduronekana urithiaga gwika maundu na woria mutumia ni wethaga mutumia ndonaga ni wethaga mundu wa gukuhikia ndonaga appearance yaku ni oirwo na igithiko no ni aganga ne kirutirwo magongona umuthi kio kiatuma wone andu makigieka niki gituma mathika opportunity ciaku niguo ukora kanya gaku gothe ni gathika mieke yaku yothe ni yathika makohana mikanda ri ugu niguo mauhaga progress yaku niguo makai ugu twamoha ni twamoha na niguo kuga ha deki no saimo maundu mangi na ndaria indo ici ni tondu tukarora chain na niguo twarie uhoro wa matumbe witchcraft ni mahuthagira muno matumbe okay na wahota kuigua mundu akiuga ati ndirakorire matumbe gwakwa mathikitwo ona ira ndiragikire rugano taru ira no kondu ina rwirorere to ni njumuraire mahoya rwirorere muiretu uria ndirekire rugano rwa ira araugire aigithio ni divine na muthuri wetu wa muhoi matigana ri akorire matumbe ithanduku-ini gwake ndina rwirorera acoretwo tunyoka niki umenye niki getuma wone oya matumbe ni mahuthagira increase gutherema gwaku tondu matumbe ni mahuthikaga ta new life muturire mweru nikio itumbe no nginya ria mbere kue na kumanagia na hau ri nigetha riturike njui ri riambaga gukua rigacoka rikarehe kiambiriria kieru okay koguo niki moya matumbe mathikari kana moya matumbe maku makwariria maguthikira mugunda ri mathikaga opportunity magathika muturire mweru na kumanagia na hau ri wabuthari makuhuraga na rejection okay riu muire tutoci no ukore kumanagia na hau no one andu ingi muno makimutigaga kare we ni urerorire rugano ru asa ndirorire ndari makwa akire guo ini niguo maiga ndere kuatirire mekagira maundu macio na nongorio mamekagira na gitumi no ukore kumanagia na hau ndakagia ruciaro ndakagia opportunity ndakagia kiambiriria kieru ona hikire thini wa muturo wake ahikari muthuri wake aigirirwo na cira wa defilement riu muthuri wake ekamite niwe watumire no akore riu niwe wahuthikire ni tondu wacio hoiria ohete ndira kuete maundu maya saimu ni njugaga haha ngirikia haha ni ndanathikuria matumbe mathikitwo gwitu murango-ini ngathikuria musumari ngathikuria tororigi twohanitio na ngathikuria masengera ma nyungu ngiuria ngai atiri na ni murango-ini tondu imagine witchcraft ni mutego niguo imagine ukorete mutego wa matumbe ati haria wikaraga ri mugunda waku ri kwina matumbe mathikitwo hau matumbe mo ni matuikire mathayo mwahoro na rejection inyuothe mwahoro kwaga gutherema kwanyu ni kwanyitwo na gwathikwo tiri-ini umuthi ndiraharia andu ingi muno umuthi uguo tuiga makuhuthagia tu maundu wonire matumbe gwaku tithia gwathikuria niguo matumbe ngukone ngerekia ndingithika matumbe niguo na kono ithike ngui-ini ile ya matumbe mau matumbe ya mathikuria nginya ngui-ini nungagira na itiramenya mau ti matumbe icio ni witchcraft tondu ngui-ini yagu ni kumbũria matumbe mau nĩ ĩrĩaga na ĩmenye niĩ hĩndĩ ngai ahũthĩrire ndĩkie no hena maũndũ merĩ mahanĩka thĩinĩ wa mũtũũro wakwa na ngona ngai akĩhũthĩra kũhĩtũkĩra maũndũ macio cemũ nĩ njugaga ndĩ mwana 1984 mutigagĩtere mĩaka yakwa 1984 he mbeca ciaheanĩtwo cia kahũa nyingĩ mũno ciĩtagwo ndora cũcũ witũ nĩ agũrĩire kanyatha na gacati hingo tokorwo gathuti ga kanyatha na gacati na one day ndahonoka ũguo mũraika wa mwathani agĩũka thĩinĩ wa family-inĩ yakwa agĩũka gwakwa nyũmba andũ aingĩ no maiga nĩ matũhũ pastor ni mũraika okire gwakwa nyũmba akĩngora akĩnjũkĩria akĩndwara table room ya gwakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndoka gũgũteithia nguo ciaku nĩ ciathikirwo kwenjera ndiarikanaga he nguo ciaku wagũrirwo nĩ cũcũ wanyu hĩndĩ ya mbeca cia kahũa ciĩtagwo ndora sijui kwa 1984 ciaheanĩtwo nyingĩ na nguo icio ciaku rĩ nĩ ciathikirwo na ithikĩtwo haha woka gwaka nyũmba niĩ rĩ mũraika ũcio rĩ tondu ndonaga nĩ life nĩ nona mũraika wa Ngai agũcaria ndona nĩ Saimo ũguo Saimoka na njũkĩria amenya ndekũhera ũhoro ũcio table room athiĩ rĩ akĩndairire mũtumia kĩroko hingo ĩyo niĩ tondu makĩte mũno tondu mũndũ ũcio nĩ ũhoro atĩ mũraika itangĩahotire gwĩtiria tondu okire we mwenyewe nĩwe warĩ ũtheri nĩwe wamũrĩkagĩra ngiuga kĩroko ndauma mahoya gwĩta andũ ũguo mũraika ũcio aranjĩrire
mundu ucio wa Ngai anjirire ndore na imagine ndathi ngioya theci o haria mundu ucio wa Ngai anjirire ndathire ngithikuria nguo ciakwa kanyatha na gacati ngathikitwo hau kanjira tire tiga muraika wa Ngai andeithirie ri umuthi guo destiny yakwa oguo niguo yathikitwo na ndirariria andu umuthi uguo marabatara tu Ngai amateithie maitho ma kiroho ndirariria andu umuthi nguo ciao ni ciarutirwo magongona igithikwo nikio miture yao maturaga masturaguraga thiini wa miture yao tondu destiny yao ni yanyitirwo meciana ni yonekanire ikinyitwo kidaifato igithikwo riu ni nikio ndaturaga nyuaga njohi nikio ndaturaga njangangaga tondu destiny yakwa ri ni yathikirwo aganga moyaga nguo cia andu magaciariria magacirutira magongona o ndagatherema o ndagateithika na igathikwo na makaiga atiriri oguo twamuthikari oguo twathika nguo niguo twathika destiny yake niguo twathika favor yake niguo twaga destiny yake number 2 ndienda kwaria maundu maya nigetha ndekie hende Ngai andeithirie kumburia matumbi thiini wa murango-ini wa gwitu ngiumburia mohanitio na njugaga roho mutheru wa Ngai andeithirie wega muno mwene matumbi mau hau ni na ni ndauma mahoya kiroko njikarite hau ndaiguire guoko gwakwa kwambiriria ndanyitwo ta kwambiriria ku paralyze guoko gwakwa gukiambiria kuinaina ta stroke guoko gwakwa ndakweheria hau guoko gwakwa ri gukaraga kuinaina ndagutwara haha ri gukaraga kuinaina no ndakuiga haha ri guoko gwakwa kurainaina oguo ngira mutumia wakwa na andu aria mari hau kari kiki haha niguo riu Ngai ahe hinya ta wa muruthi ndambie kuigua handu haha ni harabatara kumburio ngioya ngimurehe banga ndatua kumburio guo ri ndakorire matumbi nikio gĩgatũma wanjarie ũhoro wa matumbĩ ngĩkora gĩcunguruma kĩa nyũngũ ngĩcoka ngĩkora tũrũrigi twĩ tĩri-inĩ na twohanĩtio na ngĩcoka ngĩkora mũcumarĩ nĩ ndoririe Ngai mwathani matumbĩ maya nĩ maki roho mũtheru wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ maya matumbĩ mekĩrĩtwo haha ũguo nĩguo mĩtũrĩre yanyu mĩerũ ũguo nĩguo ĩthikĩtwo ũguo nĩguo increases yanyu ũguo nĩguo gũtherema kwanyu gũthikĩtwo ũguo nĩguo protection yanyu ĩthikĩtwo ngĩmũria mwathani mũcumarĩ ũyũ wĩigĩtwo haha nake roho mũtheru wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũcumarĩ ũyũ wĩigĩtwo haha gũkũ kwanyu gũtirĩ maũndũ manyu mothe makarũma ũrĩa mbagĩrĩrio ũndũ ũgathira wambĩrĩrio ũndũ ũgathiĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ yani ndũkambĩrĩrio ũndũ ũrũme na wa kerĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgaka nyũmba ngĩcoka ngĩmũria Ngai atĩrĩrĩ mwathani nyũngũ ĩno icunguruma ici cia nyũngũ ithikĩtwo haha nĩ ciake roho mũtheru wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ũguo nyũngũ ciũragĩtwo ũguo nĩguo mĩtũrĩre yanyu yũragĩtwo ũguo nĩguo mũhurunjĩtwo ũguo ona icengere icio cia nyũngũ ũguo nĩguo mĩtũrĩre yanyu ĩkĩte atĩ yũragangĩtwo koguo na gũkũ rĩ namba 2 gũtirĩ mũndũ ũkaiga mũtumia na maũndũ manyu mothe rĩ gũtirĩ maũndũ ma kĩhiko makarũma ngĩmũria tũrũrigi mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũrũrigi tũtũ na tũikĩtwo haha rĩ ũguo nĩguo meciria manyu manyitĩtwo gũtirĩ mũndũ ũmũthĩ meciria manyu thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno matarĩ manyite na tũigĩtwo kũ mũrango-inĩ wa nyũmba nĩguo bremu-inĩ ya mũrango haha andũ mekagĩra bremu-inĩ ya mũrango ta imagine ũkiuma oteria nĩ irakũnyita ũkiuma gũthiĩ wĩra oteria rĩ nĩ irakũnyita ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba nĩ irakũnyita na ũkiuma nja wa nyũmba rĩ oteria rĩ nĩ irakũnyita imagine tiga roho mũtheru wa Ngai andeithirie kuona maũndũ macio na ndioĩ niĩ maũndũ maya maũndũ maya njaragia niĩ ndiamoĩ ndioĩ maũndũ macio ma kĩroho maũndũ maya ndabundithirio nĩ Ngai nĩgetha njokage kwĩra andũ ũhoro ũyũ na Ngai akamba kũngereria ũhoro wa maũndũ macio nĩgetha niĩ mwenyewe athomithie nĩgetha hote kuohora andũ arĩa aingĩ ũmũthĩ ũguo ũmũthĩ gwitũ gwaka wakoragwo wĩ thĩna mũnene mũno nĩ ndakwĩrire mami witũ cũcũ witũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waka kĩndũ gĩkarũma nĩ ndakwĩrire gwitũ gũtirĩ mũndũ ũiga kĩhiko mũndũ ambagĩrĩria kĩhiko mbere yakwa akoragwo kana gake kana thikũ ithatũ kĩhiko kĩa mami gĩgathira tondũ nĩ kwarĩ na otayaragia ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo kĩrĩa kĩramagia kĩrĩa gĩkirĩtie ihiko ciao thereme nĩ matumbĩ mathikĩtwo na twoka gũtangatha kĩrĩa gĩothe shaitani na kĩgongona kĩrĩa gĩothe kĩraria thĩinĩ wa mũtũũro waku mũgarũ na ciana ciaku mũgarũ na mũtũũro waku ithe kana nĩ matumbĩ mathikirwo nĩgetha matikana kũgĩa na mbĩrĩria kĩerũ mau matumbĩ twamagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ matumbĩ matuĩka mathayo ũkoraga kumaragia na hau nĩ rejection koguo shaitani ũiga matumbĩ maharĩa mambie kũnunga kĩnungo kĩũru andũ mararĩ na favor andũ maratheremaga andũ marendekete kumanagia na kũu thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo ĩhũrwo na rejection na tũrarĩrie famĩlĩ nyingĩ ũmũthĩ iria serve through rejection tondũ kũrĩ na ota cia matumbĩ ciĩbararirio thĩinĩ wa famĩlĩ ciao toka thũkangia ota icio cia rejection thĩinĩ wa famĩlĩ yaku na thĩinĩ wa mũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen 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 wow
we na he topic twakoro twahutia na tutinathi nayo na mbere to ni njuyo ni topic nene muno iyo ya chain na iheo kuheo gifts na ki ni maundu maingi muno ringi andu makoretwo magereirio through kuheo iheo na ni tukamirora hindi wengi no muthenya wo muthe ngwicirie ni mwakigwa maundu macio na maundu mamwe onani riu ri njokete kumaiguira haha ongano-ini cia andu ukaigwa mundu taru ucio wa matumbi no igua maundu maria areka haya he kiria he rugano ndirerigite gwika rwa kairitu kangi kamukuri keho angirora no weroreire kaheirwo gakiria kanyamu ga gwikira guoko ka bracelet na kanyamu kau kuma riria kaheirwo muturire wako wacenjirie hau completely ira ndirari na rugano rungi na ningurikira umuthi kana rucio rwa muiritu mwana na marokire nginya na nyina hau mwana ucio ngagwo ni nyoka nyondo ati nyondo ciake ciuma iria ta cia mundu mugima ni majini ndiuka ni wigwa maundu ta macio na nyoke yo riria mamiurire ati yombukaga ta nyoni yagambaga huwa ona ni mamwe waraya na garugano hau ngamuria mami ni uramenya uria rauga Simon ni ngiume na kuguo thecoke henanie riu maundu maria mekuo mekekaga tiga ni andu maiginoaga ri ni maundu maingi muno taru uguo horo wa njuiri andu ni mathukagio na njuiri muno kwanza masaruni ni na inyuthi-ini ona ni kuri mundu ungithi uri he njuiri mbeca amenya hari uthiaga kinyuthi kana saruni auge ndenda njuiri ya mundu ucio niguo nake uri urakwenja amikie muhuko niguo njuiri yo yake okorwo ni ta andu aroguo rauga hinya wa undurume ni andu igana marathukio na maundu ta macio ni muno iti andu ingi na macio ni thiti matumbi ni matumbi ona tari uguo ri ona korwo tari na ugika giko giki gia kikori ira to ciothe cia kuonana kimwiri ri kumanagio na hau ri destiny yaku ikenda ifatagirwo hau to imagine ukirota ati ugikoma na muguruki ati we urotaga ugikoma na mundu towe afadhali mundu owe ati mundu tari wona niguo andu ingi muno makometwo muno ni ngoma na kumanagio hau destiny ciao hinya wao wa gutherema matumbe mao kumanagio na hau gutherema ko increase yao ikanyitiro through dream na ko hindo to sensitive muno ni tuka guciaria haha ni uto ciothe cia gukoma umenye giko kiothe gia kihiko ni covenant umuthi na nikiweka wa release hinya waku kumanagia na he power yaku pathie wona wakoma ni warikia kiroto kiu umekirokia mbere ndenda mutumia waku tondu thini wa thi ya kiroho we wina mutumia wina ngoma we ukoma na ngoma kou kumanagia na hau destiny yaku ni adaifato dikira pepo yani ndenda kuga tirimi ndenda kuga andu mokire kiroho na marahuke nigetha mahote kumenya maundu maria mathiaga thini wa thi ya kiroho nigetha mahote kumatoria na iriwiri kege tumaga wona tukitorio ri irio twonaga maundu maya na mwiri no agangari kana witchcraft ri ni mahotaga kuingira thini wa thi ya kiroho mamekaga kiroho na nikyo kyo kege kigetete maundu mothe ma kiroho ri ni urimu muno kuri maundu maria kuri andu aria matari thini wa kiroho koguo tukiria maundu maya ri ni urimu muno kuri andu mekuona ni urimu muno kuri andu aria matari thini wa kiroho no andu aria mari thini wa thi ya kiroho ri ni mekwerewa kiria ndiraiga ni mekumenya kiria ndiraiga ni turiuka kwaria uhoro ucio twarie nginya uria wone ni wigo njuiri wone wate nginya mbeca thini wa thi ya kiroho tone wate ni wigo bagi thini wa thi ya kiroho uguo niguo gukorwo gugithie na mbere maundu macio ngiko matahanikite no meguka kuhanika ungiaga kurona muno ngiako makanja tondu Ngai ni tuguragiria maundu maya tondu Ngai we mwenyewe ni roho ithu tuoparitaga na roho tuikaraga thini wa thi ya maroho mundu ni roho koguo no nginya andu marahuke kiroho nigetha mahote gutoria maundu ma roho-ini niguo thank you muno Pastor Sam nundu wa tafariro ya muthenya wa umuthi na show ino tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho amen na ni njui andu ingi ni makurite na makakorwo magitaukwo na he mundu ndaiguire akiuga atiriri ati ni comment ndonire ati rimwe ni turaria maundu ma kumakania marateithia andu na ki no ngimenya atiriri mundu tare wa experience undu ri no ario ndu wothe you can speak anyhow taru ni ndirutite maundu maingi muno na ngiuga ni ndigatwira mundu cira ona ingigwa rukana rwa mundu ruhana ati tondu mundu ucio gigakinya gwika uguo ri ni we nduri wekora handu ta hau na mundu ni ekoraga maundu-ini ta mamwe karigwo atiriri Ngai uguo nani no ndikore taho uguo ni ngimenya ndigatwira mundu cira kuringana na muturire wake another thing
waigua maundu ringi ta maya ri ni we urari ugo tondu nduri wagerera ema no mundu uragerera maundu ta macio taru Pastor Sam ingikuonia message iria ci haha andu magira makanjira Simon nie njitagwo tuku na ni kuri mundu ukuigua wari uhoro wa uitwo tuku akogo cio ni uguruki no na ni tondu atari eka atia ndere kura kaurine ka muthemba ucio ugakora mundu akiuga atiriri taru muire tu cora he na gakauga ne ogagwo ni nyoke mwana nyorori mamu wa mwana ucio ari ha ni ndari handu hatiririkite muno akarigagwo niki mundu uri ukuigwa rugano ru na ndari agerera handu ta hau akuona nyune ni matu maya muturaga mwiraga andu guku the same case uguo raria haha uhoro wigie nguo kuheana nguo njuire yaku kuiyo haria wenjagiro no wenjiro handu uturi uriagwo ni mutwe igua ne kundu ngeherwo nginya njuire kumanagia na hau muture waku wehere tondu njuire munye ni thondekagwo kirikaniro ndekina arawire niki kana anasirire niki mekaga mathondekaga kirikaniro na njuire ciao magathondeka kirikaniro kwi Ngai ate mundu ucio ni ndikenjo njuire yakwa njuire kana theru kana ginya nderu irekera ihwe kana ginya mundu ucio agakua angikoro ginya nabii ni mekuhota kwamura njuire ciao ri na Ngai etikire kirikaniro kiu kia njuire ri ni ekaga njuire yaku kirikaniro ri umuthi ni andu igana mathondekirwo kirikaniro kiao ni ngoma thuru njuire ciao ni andu ingi muno umuthi kwi andu mathondekirwo kirikaniro gia kuguruka thuru njuire ciao tondu njuire ni thondekaga kirikaniro nikio twaria maundu maya nigetha maundu mangiri tutikae kumoya na itheru hoyagira mwana waku hoyagira njuire yake hoyagira meciria make niguo very true na uguo moigua Pastor Sam akiuga nginya hau ha kuhoera ciana njuire cia ciana it is very important na ta kwanza thiku ici kuringana uria nyonete ri ona mwana waku ri okorwo wina mwana thi thukuru ri tondu ni kuri andu maringi matatindanagira na maundu mamwe muiretu wa wera no kuhaririria mwana yona ndumenyaga roraga mwana wakwa athia hana atia ni nguo iri kwa gwikirite tondu ringi ni mwana ndaguthie na ate kiria riu kahiga kwa he mama freeze yake timekiraga he ndi yathiite kaga yo kangiuga ndikumienda riu ri ko nyina tu omuroraga ri ni mungiamenyire undu ta ucio ndungimenya ni wega mukaroraga ciana cianyu mwana agithie thukuru ona agithie njero na kuo uguo rauga mwana waku angenjwo ri akuoya uritu na kina undu ucio ndekoya no menye identity yake kumanagia na hau ri ni athie very true jo menye njure ni identity kumanagia ni athie hinya wake ri no waiywo ni nderira na ciana ni irathio gakora mwana ni ohigite nyingi ugakora all of a sudden ni acenjia kana ugakora mwana ni arwara ugakora akinya keji fulani ru ni gucoka aracoka na thutha these cases are fair na ni wega mukorwo mwe awake undu uria ndirakwira njugaga Pastor Sam ri ona ti kwihinga muno ta gukorwo ndi alert thini wa the ya kirogo na njira ino ya riri tondu ni kuri andu monaga maundu maingi muno makaignori taru ri he mundu wi hoi ndane munata wakwa na ni arumire kundu kunene muno arandehera kiheo fulani wanyita no ru kiheo kiria arandeheire ri ndigwiciria ni kiheo gikiritie ciringi 3,000 no ni arahuthirire maguta ma makiria ma ciringi 10,000 kundehera na aranjira ni ona ndiro ndungi ngwendaga no kiheo ngukureha ndiraiguithika atiriri this is not the right thing woumana kuguo thio kuria wouma wekira ngari maguta prano woka undehere kiheo gia ciringi 2,500 no na kaundu ta kau tu ndiraiguithikire uguo ucio ni niguo ndu uria nyendete muno nona tondu riu andu aingiri matikoragwo na kaundu kau ni kindu giothe wareherwo na gachaini na ku haya Ngai no riu ri we nduri na second thought ya kuyuria thiriri taru muzu ya kwa gikindehera kindu no ndinde ngiuria muiretu ungi ni ukane ndehera gachaini na ithi ndiagirwo ni kuyuria thiriri wandehera gaka na njira iriku wangurira kathuti ka 20 wandehera na njira iriku ni kaundu kau ni kuingira andu kuga spiritual awakening tikumaga hati ugathie kirimo kehingaga thiku 40 kana thiku cigana ona koragwo ukienda gukorwo wi alert maundu-ini macio
na ningwenda turekerie hau ni undu wa matha na Ngai wa muoya murathime na mwike wega. Pastor Sam nigenaga muno ni undu waku na ni njui Ngai ni akuhuthagira na njira nyingi muno na ona hindi ria turaruta wira uyu wa Ngai ri ona Ngai amatuini ni njui ni akenaga to ni kuri andu mateithikagira guku Leo ni njui ni gutuhoera nigetha turikiririe no he eroria aitu namba yaku ya thimu ni undu wa andu aria makwenda kwaraniria nawe, andu aria makwenda kuhoya nawe, andu aria makwenda guka thiini wa kuria CCI muthenya wa Sunday kana Friday kana taira ni njui murararire mahoya kana mundu ungienda kurugama na ministry ino yaku kana by the way ni twatigite tugiakira ciana ndiana ndirika kwaria uhoro ucio haha ringi ndiramenya kuria maundu macio makinyite twina muthanga na kagoto na riu ni tubatarite cuma na thimiti tungiona indo icio no tuhote guthie cuma na thimiti cuma na thimiti na riba urona ta cirabatara na mabati uguo thabari ndaya ri yambagio na ikinya rimwe okire giothe tungiona ri no tuhote kuona gia kwambiriria ri no tuhote gutwarithia wira ucio na mbere niguo uguo ri ni ndaritie ta mweri muthiru kana mieri iri na nyambe njokeria ngatho andu aria metikirire gwite kamwito ucio na ni ndekirire video taru hindi ya kurauraga muno ni ndamwirite kuria tuthiaga kuria kanitha uria wa CCI hindi ria kurite Sunday school mationaga handu ha guthomera tondu haria marathomera ni hararahaga mai muno na ni ndakinyire nginya kuona ngiono uria kuhana no na ti Pastor Sam wanjirite njukenjerie maundu macio no uria ndonire ngiono uria kuhana ngiuga atiriri maundu mamwe wa maitho ni thindukira goti wa ruthiomi na riu no ngikore wi muhutu nyambie ukuria kani ukuria kana ngori utarukirwo ni nguo ngure haiya by the no wende nguo njeru ndingibatara gukuria njagirirwo ni gwika giko kiuna nikio ndokire haha nangi mutangathira ngimuria ngimwira tondu Pastor Sam ni okaga gukunaga turuta na tukarutika na njira njega muno ni turehanite nake thabari ndaya na thabari njega muno na andu ingi magateithika Ngai akamuhuthira miturire andu ingi gacenjia na andu ingi magateithika hindi ria na kaundu ta kauri ni wega ona ithu tukarugamaga nake na tukarugama na kigongona kiu na ni thengi muno ni undu acio maguriuga ni muthanga na kahoto ni kagurirwo riu kiria turagibatara ni cuma thimiti na mabati na riba na njuga undu uyu ti wa kuringiriria mundu wothe na hatire mundu turathirete ni turakwira fanya hivi Mungu atakutendea asha no to uri ungithie na kucemania na mundu wigue ni kwenda guguteithia uguo tutiroka haha na basis cia guguthirete ni tondu ni kuria andu ingi nao monaga kaundu ta kama kauga no na riu akuhunjagia cokia hoya andu asa ona hanini kiu ni kigongona kia Ngai no na Ngai no ucaguraga andu aria makuruta wira ta ucio gitiakagwo ni mundu oro wothe uguo ungiigwa we nduri na murigo ucio menye nduri mucagure ni Ngai no ungiigwa we na murigo ucio ri menya we mucagure na noko akiri ona kaundu Ngai arenda gwika thiini wa muturire waku so Nijue Pastor Sam ni akuheana namba yake ya thimu haha nigetha agikona no gwikira mbica icio muone uri handu hau hahanaga nigetha turikiririe kawira kau tutige gutinda handu hamwe na nijue Ngai ni akumurathima na ni akumwika wega Pastor Sam ni ukumahe namba ya thimu tukirikiriria no riu ni ukukimahe directions ya kanitha na maundu macio mangi tuhoere tucoke turikie thank you muno Saimo niguo ne Ngai uraririria tini niguo ni wira wa Ngai amen uraririria namba yako ya thimu ni 0727 397 608 njokera ringi namba yako ya thimu ni 0727 397 608 we ungienda guturathima na ungienda kweheria giconoko thiini wa wira wa Ngai namba iyo no umihuthire ne kuruta Samuel Mwaura Wangari tukoragwo hare hamae umete na town ire okuingira ngari namba 39 ekuingira handu hetagwo kwa maji wikuke hau kianda njire no ringite Dandora ria ngari namba 18 igeragera uhituke handu hetagwo kwa maji police post twi hau kianda wa kwa maji police post utana kinya njira ya guthii super of ndukaingire handu o hau thutha ni ukona kibao gya kwa kinene na ni ukuingira ku na ni gutukora muthenya wa Thursday tukoragwo na imwe kwa imwe na mahoya na deliverance muthenya wa Friday ni tukoragwo na warfare prayers muthenya wa Tuesday utukutaira ni tukoragwo na mahoya tumetaga prayer warrior maria mambagiriria kuma hoini nginya kiroko na muthenya wa Sunday uyo tari kanitha no uke tuthome hamwe na wathani ni gukurathima koguo twi hau no unyite na namba niguo
Thank you muno Pastor Sam. Tuhoere ni getha tucoke turikie. Jesu mwega ni thengiũ nĩ twagutia nĩ thengiũ nĩ tondũ wa unene waku thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtwenda gũtũhonokia gũtũthara na gũtũthura na gũtũtua ciana thĩinĩ wa ũthamaki waku ndĩrorera mũthamaki andũ arĩa maratwĩrorera arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma nduma arĩa nguo ciao cianarutirwo magongona arĩa manaheana nguo ciao makaheana destiny ciao mũthamaki matekũmenya makaheana identity yao matekũmenya rĩu ndahũthĩra hinya na wathani ũrĩa ũhete nĩ ndaresto kĩrĩa gĩothe kĩaneirwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha mũthamaki ũcio ũratwĩrorera destiny yake nĩ ndaifatirwo njohi-inĩ mũthamaki nĩ ndaifatirwo o mayara-inĩ ndoka rĩu na kiugo gĩaku na hinya na wathani ũrĩa ũhete nĩ ndacokia destiny ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kĩrĩa gĩothe mũthamaki ũkĩrwo na andũ aya magongona mothe mau nganga nĩ twama destroy na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa andũ acio wahonia nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa andũ acio wakũra nĩ ndarekeria hinya wa ũkũri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ ndeheria roho wa gĩkuũ arĩa mathĩrĩirio guthina nĩ ndaingata roho cio wa thina thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mũthamaki nguo ciao cianarutirwo magongona igathikwo tĩri-inĩ na ikanyitithanio na mĩario nĩgetha mũthamaki magiĩke na mathĩne ndoka na kiugo gĩaku Ngai mĩario yothe yanarĩrio nguo cia andũ aku mogarũ na mĩtũrĩre yao ĩyo mĩario nĩ twamĩmunya ĩyo mĩario nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha mũndũ wothe ũratwĩrorera mũthamaki aya nĩ arathime ndatangatha destiny ciao itikũiywo ndatangatha njata ciao itikũndaifatwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũingĩra kwaganga nĩ twathũkangia mĩbango yao yothe icicio ciao ciothe nĩ twaciũraganga na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na twatangatha kĩrĩa gĩothe mũthamaki kĩrahũthĩkaga tagitho rĩo ganga komone ta mĩtũrĩre itũ either nĩ ngũngũni either nĩ nyenje either nĩ njagathi either nĩ nguo citũ mwathani nĩ twathũkangia maitho macio na twamamunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatanga mũthamaki ũyũ ũratwĩrora ũyũ nĩ ahorwo ũyũ ũratwĩra mũthamaki ũyũ nĩ akũrwo ciana citũ nĩ ciakũrwo mĩtũrĩre itũ nĩ yakũrwo destiny citũ nĩ ciakũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ twambĩrĩria igongona rĩa ngatho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra na kuma ndĩke no Ngai ndatigithũkania mũroreri witũ na maroho mothe ma nduma ndatagĩrĩrio na ciana citũ tũtikumĩra kwago tũtikumĩra kũragũri ithuĩ tũtigũkinyĩrĩka gũtirĩ mĩbango ya thũ gũtirĩ Delila gũtirĩ Jezebel ũharĩrĩrio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũkũ-destroy destiny citũ na hinya witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaresto hinya wa andũ a Ngai hinya wa gũtherema hinya wothe wa mbeca nĩ ndaũresto rita rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ kuohora andũ aku mĩnyoro yothe ya nduma magongona mothe manoha mĩtũrĩre itũ mũthamaki nĩ twamadestroy na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na nĩ twambĩrĩria igongona rĩa mũtharaba thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twatangatha mũthamaki thĩinĩ wa tũhotanĩra twatangatha Ngai nĩ watũohora kuma ndagĩka ĩno mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũra iratũ citũ nĩ twakũra iratũ nĩ twakũra nguo kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na ithuĩ mũthamaki nĩ twagĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoera indo citũ nĩ twanĩti nyũmba itũ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai nguo citũ ciothe mũthamaki nĩ twacianĩti na ũhako waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha gũtirĩ magongona mũthamaki mekwambarario nguo citũ mũthamaki mekwaki thĩinĩ wa nguo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twathikũria matumbĩ macio mũthamaki mathikĩtwo nĩ thũ mau matumbĩ ma ũrogi mau matumbĩ ma ũganga nĩ twamadestroy nĩ ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai nĩ twanĩti mĩgũnda itũ indo citũ ngari citũ indo ciothe twĩte nacio nĩ twacianĩti na ũndũ wa ũhako waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ngio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno ya Saimo nĩ ndahoera Saimo hamwe na aruti ake a wĩra hamwe nginya na ciana iria irathomera kũndũ gũkũ nĩ ndariũrwo irigo rwa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai ithuĩ na ciana citũ na family citũ tũtikumĩra kwago gũtirĩ mĩgu ya mbara gũtirĩ mĩgu ya cancer mũthamaki gũtwona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha mbeca citũ ci cia cancer mbeca citũ ci cia mĩrimũ irĩkanĩro ciothe cia ngoma igũthondekeirwo mbeca citũ nĩ twacithũkangia rĩu nĩ ndariũrwo irigo rwa mwaki igũrũ rĩgiĩ ciana cia Saimo mũtumia wake indo ciake platform ĩno hamwe na thukuru ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha gũtirĩ maitho mogo mũthamaki megũtwara ndũmĩrĩri thĩinĩ wa kĩgongona kĩao mũthamaki megũsucceed thĩinĩ wa mission ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarigicĩria platform ĩno na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai mũndũ wothe ũrĩingagĩra thĩinĩ wa mũrango ũrĩa angĩkorwo na agenda njũru mũthamaki atanakinya platform ĩno agenda ĩkaharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ wa araika
are muthamaki wa rahuraga agutugitira na kugitira platform ino twatangatha ciana citu ne gitire mawira mamoko maitu ne magitire platform ino ne gitire ciana iria ingegera guku ne gitire thiini wa ritwa ria Jesu ne twakaba njuire citu na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai nguo citu iratu citu ne twacitiga netwa zikafa na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai netwa tagira kuma rekeno Ngai muthamaki ni wa kura na ni wa resto kegere kere yitu thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twakura indo citu. Amen, amen, amen. Ngai amurathime muno ni tumwendete na ni tuguthii na mbere na topic ino maybe most probably all week ino uguo mwitikire kumirumaniria. So God bless you so much na tunawapenda. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwendithia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njuri urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngĩũka ndona bengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingĩ muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ili cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenyere tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau we karibu sana hura na mbere ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria
Broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau. Ni undu wohoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.